ihinda riria andu makoretwo makiuga ni ria revival ri ni rio riri na ihinda riri ria revival eno ri ti uria mureciragia na ndinaingira uria mureciragia tondu kuma ira thi ni ragarurukire ni uhuthu muno mwa guthurana ringi Kenya ti una bida aruta ni uhuthu muno tondu andu a Ngai meguthi mwena wao mekugia muthamaki wao urio kumaruta kutungatira Ngai na roho maundu maya ri mandikitwo atiriri Israeli ni kahurwo tondu he muraika wohirwo wetagwo Jezarel noho ohirwo Irani na yagutha hau ri ni muraika ucio irahinguragira ndegere kwire urumire America ero kerarikia bomu Irani tondu mugunda wa Edeni ri kwarekererio ndege stari kwarekererio kuma tondu mugunda wa Edeni we Irani federa ya Kenya ya Irani icio ciothe cihanaine nicio hosi iria inya ciandikitwo thiini wa Revelation ningakuonia nginya uria Israeli ikahoya uteithio kwi brother yake na niwe America oke nigetha ahingure irima riu na arahingurire na bomu iyo I will show you in the Revelation. Na America. Na mai mauri ungithoma Revelation ino ri ni oyonekire mutumia waikarire mai maingi ni ndini ni ndi arokire gutunywa ciana cia Ngai na muraika ucio arokire ira uramenya naki muthenya wa bothi twi guku studio ino itu twina Ambassador Kim all the way from Nyandarua County. Praise the name of the living God. Yes. Karibu sana Ambassador. Amen. Twi mitambo-ini riu. Aya tuyoni. Riu ndirakiugua guthioma. Riu no ni wamenya guthioma ri ni kindu kimwe part yakwa. Guku thi na kuri iguru na rungu rwa thi. Niguo. Praise God. Amen. Uhoro waku Simon. Ni ndire kuwega. Na agacokeria Ngai ngatho. Amen. Nina ndire ku ndi mugima. Niguo. Njuritwo ni hinya na roho mutheru wa Ngai. Niguo. Amen. Tutirigaine. No tokorokoro ni ukoragwo thiini wa roho kaingiri tungicemanagia ku ni nduraga ndi thiini wa roho vas gwicira mwena uria urarutira wira ri ndego ri kuona na physically ri kuona na ndo na thimu ri tukiaragia hau naho tutirigaine no koretwo ndi mugima niguo Kristo akoretwo thiini wakwa. Amen. Na roho mutheru ni arathamaka and I'm so happy because of the Holy Spirit. Amen. Koro ndi muoyo ihinda-ini riri na ndeketi ihinda-ini riri niguo mwathani agocwo. Amen. Amen. Thank you so much. Yes. Kena muno gucererwo niwe muthenya wa umuthi. Na ni ndakena muno ni tondu wa kunjeta niguo na kwiririria muno ni ndirerireirie nigetha nginya he andu ndirarora nikirona tukiaria ngikaga uu ni ndirerireirie muno tukorwo tugiuka guku and I'm so happy to be here in this studio niguo and I'm full of the Holy Spirit. Amen. Na ndiretikia ni gugwikika maundu manene thiini wa maundu maria tukwaria. Amen. Thank you muno muthenya wa umuthi ni tugukorwo twina Ambassador Kim na ni tukoretwo twinake tukihujia guku na Ngai ni akoretwo akimuhuthira na njira nene muno agakorwo agitransform mioyo na andu aingi magakorwo magitransform makiuma kombo-ini na ndiriuga uguo ati njuge uguo ta uri andu mundu gati yugithie. Yeah, that's true. I'm speaking this out of conviction na gakorwo ndina mawira madu aria makoretwo makiuga ati through your gospel. Amen. Ne makoretwo makigaruruka na magakorwo makimenya ma. Amen. So I'm so humbled na ndirakena muno korwo ndinawe guku muthenya wa umuthi. Ambassador ya korwo akiaraniria na ithui mwitikire tu ndagike imwe tu ndimuririkanie uhoro wigie project ire twinayo kuma kwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni iria ihotanire no heani wa title Golden Dream. Uhoro wigie title mutigathumburana na ningenaga muno ni undu wa undu ucio. Uhoro wigie guthie site wenda gutwarwo site mutikagiana nao na makwendagiria migunda i handu hega na nie ngwiraga maundu maria wiguaga ngigutangathira haha ona wathie site ni mokoraga. Ndina gikeno muno ngigwitira broti ici ciikuria Masinga. Andu aria moe Masinga no ndagika tuge 15 minutes from Matu town. Na Masinga ni town nene muno ni ndimwiraga uguo kwina maundu maingi muno na director ajiraga ni sub county ya Machakos. Kwina maundu maingi muno kuria uthii wa na mbere kuria kwina indo Masinga boys mathibitari me kuria gutiri kindu gutari thitima na mai wi Masinga town
uguthio ndagika 10 peke yake na bara iyo ya kuingira mugunda ni bara njega biu tondu ni bara main ukinye mugunda-ini wakinya mugunda-ini ugukora maneiba mathiururukiirie ku broti cia 50 by 100 urenderio na bei ya kuheana bei ya gutemanga broti cia Masinga Machakos County ciringi 199. Can you imagine? Itiguo ndona ndandikirwo haha tondu no ni offer 199,000 Kenya shillings ukorwo wina broti ya 50 by 100 wenda kuriha na kindu twitaga installment ndukurio ukuigirira ciringi 50 balance urihe na mieri 4 no hakiriha na installment kaini hakuongereka ka interest yo kanini ye ciguka 250. Murata wakwa ino ni offer ndirakuhe offer Joy Gardens Masinga haha utemangiirwo murata wakwa ciringi 199. Mbeca icio ndakugwetera ni hamwe na title ndukuriha ucoke wirwo ati urihe cia title ndukuriha ucoke wirwo ati urihe cia site aca title wi hau wewe guku Kenya wewe diaspora ungienda kugia na broti utiramakania kuri uri andu aria me diaspora ni magurite ingi muno broti guku na magatumirwo title ciao na ni njui no nyone mawira andu mage comment hau uguo tondu mawira meku maingi muno uguo gutire na limitation ate tondu wi diaspora ndungihota kugura broti wi na ku aca ukwaraniria na gold company ya Golden Dream na niguheana namba haha iri ukwaria nayo no mago take with care makuhandu wega muno wauga wi diaspora makuhe process ciothe irio kugerera na mufangane na unginya uri ugatumirwo title yauma ndenda gukuhe namba ya thimu huthu muno 0726 888882 0726 888882 uhure namba yo ya thimu no ngikora hihio ABC to no ikorwo ABC no uhure no 0743 422222 0743 422222 iyo niyo namba ya Golden Dreams wahura namba icio ndakwira murata wakwa ni ugukorwo wi mucii no korwo wi haria hagirire karibuni sana ambassador ni ndarikia riu kwenda unjire atiriri roho Ngai araguteithia atia kana araguteithia tuthie na njira iriku riu ri ni wanjuria kiuria kiega niguo na kiuria kiu ni ngwenda gugicokia na njira igwete na ni ngucokeria Ngai ngatho na itanacokia kiuria kiu wanjuria ri no nyende twitikire kuhoya tuhoe Ngai wa iguru muno niguo na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria wikaraga maroho-ini maitu no rio tuhonokete na gatwita ngwataniro-ini yake na murwe ni twagutia Ngai owe ithe wa mwathani witu Jesu wewe tikirire tugwitage na ritwa ria Jesu na twagwita na ritwa riri ugatwitika ni twenyihia muno thiini-ini waku na ni twenyihia muno thiini-ini wa gukorwo gwaku hari mundu na hari thino tondu tiga witikirite twitikirikite na ithui tondu tiga witikirikite na ithui tugetikirika niwe mwathani no tung'orio na twage gukoneka ringi ni nguhoya ni tondu wa kuria mugambo uyu guthie Ngai waririe ciana na ariu aku aria me nduma-ini na aria mataramenya ni atia kurathi na nigetha mwathani matigakorerwo ni muthenya uyu na matigakorwo ni ihinda riri me nduma-ini ndahoya aria uciarite na kiugo giaku ati Ngai ni mekuigua mugambo uyu ukimariria tondu ni mugambo waku o uria umite hari we na nigetha witharire andu aku thino itanakinya haria irorete thengio tondu tutire ciana cia thino thengio tondu tumanite na iguru na riu mwathani kiria kiumanite na iguru tondu kihakui kuma thino ni ndahoya kiria giothe uciarite riu gitike mwito uyu waku tondu ng'ondu ciaku ni cigua mugambo waku na ni hotaga kuurumirira gitire ng'ondu ciaku kuma kwi ndamathia na nigetha ithamake cierekeire thiini wa bururi wacio na ni kwa ritwa ria Jesu ni ndahoya na ni ndetikia amen karibu sana asante thank you ni gutwambiriria na mahoya riu ni ndirenda gutelefone we riu ri ukwenda gutelefone atia na mahoya mau maikiri roho Ngai aguteithie mahoya mau mothe mau ndahoya ri ungikorwo wi thiini-ini wa roho na ni njui wi thiini wa keri
no yurie kiuria mundu mugi niguo no mundu mukigu ndangihota kwiyuria niguo niki giatuma mahoya mau mahoya uguo ona hau ha muico ningwendaga gukuria no ndauga ndikwamba gukuria mundu mugi ni kwiyuria kiuria riu ndo twanjirie ndeto citu kuma mahoya mau niguo tondu mau Ngai ni aigua niho ngwendaga kumenya atiri ha Uganda mathia kiri ni ndarigure hathie uhoro ucio ri wiho niguo tondu Simon tukinyite ndagika ya mwisho what do you mean ndagika ya mwisho ri Paulo aritire ithaa ria mwisho okay the rush hour na ithaa riri Ngai ina ihenya muno tondu ni hindi kanitha urathi. What do you mean? I mean that kanitha kana ni kuri dini na ni ngoretwo ngira andu uguo na ni gucokeria Ngai ngatho ni ngiri cia andu aria majiguite haha na Simon Ngai akurathime nduri wakura amen tondu no wahire mweke na ni wanjethire na njira nene na thutha wa gukorwo kinjetha ri ndiamenyaga Ngai okay ni ndaririo ni Ngai na kanjira maundu itakugweta thaa ici nigetha ndikananehie ndeto mundu kwenda kumenya no athie Facebook yakwa no ndorore message njugite ndariria andu twi Bruce Spring mera ndirenda mumenye ndio no icio ni atiriri ngiuga uguo ri ndaugaga uguo tondu andu me ndumaini no andu ingi ni maumite ndumaini makaingira utheri-ini kuhetukira ciugo tu iria Ngai andeithĩtie gukorwo ngiariria ng'ondu ciake ti andu othe no horo ndinaguo ri ti wa andu othe na ni ngoretwo ngira andu horo wa utiganu wa dini na kanitha niguo na dini ti Jesu wanjiri na ndangienja kindu ta kiu niguo no thiini wa dini ni itikagirwo ni Ngai na akauga ni kuri udini mwega okay akauga udini uria mwega ni uroraga atumia ndigwa na ciana cia ngoriai niguo ucio niguo onagwo wi mwega maitho-ini ma Ngai koguo ni kuri udini mwega thiini wa thi no thiini wa thi ni kuri kanitha wa mwathani Jesu Kristo nacio nio ndirariria na especially mundu uraigua ruthiomi rwitu rwa Gikuyu tondu ihinda ritu ni ikinyu niguo na undu uyu ni ukoretwo kiario no njira iria uragererio ri andu aingi matiraunyita okay na andu aria makoretwo makiwaria ri mena ngoro cia Ngai na amwe matiri amwe matia kuma kwa baba okay ni akuma kwa muthamaki wa nduma tondu thiini wa muthamaki uyu wa Ngai ri ni kuri muthamaki kana ni kuri araika makoragwo mehananite na malaika wa utheri no ngikorwo tari na roho wa mwathani ri ndungima understand no ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu andu aria mena roho wa Ngai tondu Ngai ni atwitikiretie guthima maroho mothe tuone kana maumanite na kwi Jesu na maundu maria ngwaria umuthi ri ti makwa ni ona ti makundehera ngumo no ni magucenjia andu aria othe mekunjigua nigetha maikare mehariirie tondu kanitha ni uraiu okay na uraiu na ihenya muno tondu thi ni irikitie kwibanga okay na uhoro uria ndira thibangite naguo ri ti uhoro wikiriga na njoke hari handini hanini dini ndiarehirwo ni Kristo dini ni kihumbiri kioria Jesu arehete koguo dini ni kiuragi dini ni kira dini na shaitani ni undu umwe ona kaba shaitani kuri dini tondu shaitani already ni paralyzed okay no Jesu agitutuma ri na agituma atumwo thiini wa kurikia kuma guku thiri ni aririe na atumwo na akimwira ndamutuma thi mugie na uhoreri ta wa ndutura na mugie na ugita wa nyamu ya thi no akiuga atiriri no mwimenyerere andu tondu andu no magoka na controversy kana magoka na undu wao ugakorwo hiana tari wakwa na ni mukaũrũmĩrĩra na ni makahĩtithia andu no akiuga andu aingi muno ni magoka na ritwa riakwa no mutikana mathikĩrĩrie niguo koguo ni kuonaria andu aingi ria mokite ri mokite na ritwa ria baba na ritwa ria Jesu no matumite kuri we niguo na Biblia kauga andu aingi ni makamarũmĩrĩra no riri Biblia kauga atiriri Jesu we ni ugire ni agatuhe roho mutheru no wega wa roho mutheru ri ni agatumĩrĩria thiini wa mayothe na ndeto iria ndinacio kana iria ndiraria thaa ici ndiraria ri andu aria manginjigua no aria mangihota kuigua language itu tondu ithuĩ twina language itu tondu ona akiuma thino ni augire thiini wa Mariko 16 akiuga na andu acio ri ni mukamamenya koguo ithuĩ twi sign ironeka na ikuoneka muno na igucangarara muno tigo guo andu makoretwo makirwo magethe njata njata iyo makoretwo makirwo magethe ri no kuhingicwo hanini no ithuĩ tutire njata
ithuĩ tũrĩ ũtheri wa thĩ wa kũng'ũrĩkĩra thĩ noguo nĩguo Mathayo Jesu augire na auga ũguo rĩ augire ũguo nĩgetha tũ understand tũrĩa no akiuga thĩinĩ wa Mariko 16 ithuĩ nĩ tũkamenyeka tondũ ciama ici na morirũ nĩ ikarũmĩrĩra arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa ũcio nĩ Jesu ucio nĩ mũrũ wa Ngai ucio nĩ Ngai ethĩ nĩwe waria ciugo icio tondũ acio megũkorwo maciarĩtwo ti kwenda kwa mũndũ ti kwenda gwa thakame no nĩ kwenda kwa Ngai ĩyo andĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona rĩu ndeto ici cia Ngai tiga ũtaũrĩirwo nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai rĩ no igũtukanĩrie tondũ ona arĩa mathiĩte gũcithomera matiracimenya no thĩ nĩ kũmaruta na Ngai nĩ okĩrĩtie andũ ake na ihinda rĩake rĩa gũthamaka thĩ nĩ ikinyu na ihinda rĩrĩ Ngai athondekete rĩa gũthamaka thĩ rĩ rĩna kĩmakania kĩnene tondũ nake Shaitani nĩ arĩkĩtie gũthondeka ũthamaki wake na ũthamaki wa Shaitani ũthondekeirwo thĩinĩ wa mũndũ na rĩrĩa Ngai atuire itua rĩa gũciara ciana ciake rĩ nayo thĩ nĩ yatuire itua rĩa gũciara ciana ciayo na thĩ yatu itua rĩa gũciara ciana ciayo rĩ ĩgĩciria nĩ kagaya thĩ tondũ nĩ yarigirwo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire ithe witũ Abraham na gwaciarwo ciana rĩ gũgĩkorwo kwĩna ciana maita merĩ na ciana imwe citũkĩtie ũrutani wa Kaini na wa Balamu na ũrutani ũyũ wa Kaini na wa Balamu rĩ ciana ici citũkĩtie rĩ ciũtũkĩtie na njĩra ya mwanya mũno tondũ nĩ twandĩkĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude atĩ mũtikathiĩ kũrũmĩrĩra ũrutani wa Kaini na mũtikaiye kũrũmĩrĩra ũrutani wa Balamu koguo ithuĩ kanitha rĩ nĩ tũhingũrĩtwo maitho nĩ Roho Mũtheru tondũ nĩ atumĩrĩirie thĩinĩ wa ma kwĩrwo nĩ tũkumĩrĩrio thĩinĩ wa ma rĩ ti gũtwarwo handũ tũigwo handũ kĩrĩma igũrũ tuoneke tũgĩcaina nĩ gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ngoro ya Ngai ĩramenya tondũ twĩna roho wake tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga roho wa mũndũ tiga roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũguo nĩguo Roho Mũtheru arauga thĩinĩ wa Paulo akĩtwarĩria ithuĩ ciana cia roho Paulo akĩaria hau akauga atĩrĩrĩ werĩ nĩ maciaro ma mbere ma roho koguo nĩ kũrĩ maciaro ma mbere ma roho na nĩ kũrĩ maciaro ma kũrigĩrĩria ma roho no maciaro maya ma kũrigĩrĩria rĩ they are wonders ti andũ a kawaida andũ aya kũrigĩrĩria nĩ marĩtio nginya nĩ anabii a tene mumwe Hagai akauga atĩrĩrĩ kanitha wa kũrigĩrĩria rĩ nĩ ũgakorwo na riri mũnene kũrĩ kanitha wa kĩambĩrĩria na kanitha ũcio nĩ ũyũ no kanitha ũyũ rĩ matiũĩ tondũ nĩ mokire magĩkunĩkwo nĩ mũndũ wĩtagwo ndini na nĩ namba ya mũndũ na nĩ yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Revelation na namba ĩyo ya mũndũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ yũkĩrĩte na thaa ici rĩ kuma rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ the world has changed rĩu thĩinĩ wa thĩ kwĩna thamaki maita merĩ kwĩna thamaki arĩa maumĩte thĩ ĩno na kwĩna thamaki arĩa megũkorwo magĩthamaka maumĩte ũthamaki-inĩ wa Baba na thamaki megũkorwo magĩthamaka maumĩte ũthamaki-inĩ wa Baba rĩ megũthamaka na ma na ũthingu na ũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai tondũ mekwarĩria kanitha ciugo cihiana maĩ na nĩ ũhoro ũcio nĩ mwandĩkĩirwo no tondũ nĩ mwathi ndini nĩ mwahingirwo na kwa gũthoma kiugo kĩa thoguo rĩ mũtingĩũmenya no ndamũtaũrĩra nĩ mũkũnyita ũhoro ũcio nĩ mwandĩkĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5 ekauga atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha we egĩre na kanitha ũtarĩ na mĩgũtha ũtarĩ na kĩmeni na ũtarĩ na karoro aũthambĩtie na maĩ make na nĩmo kiugo gĩake kanitha ũyũ kũmenyeka nĩ ũrĩa ũra-receive kiugo ũtekwenda kũigua any nonsense tiga kiugo kĩa Ngai tondũ ũcio ciarĩtwo nĩ Ngai tondũ ng'ombe ĩtũraga ĩrĩaga thĩ tondũ yumĩte thĩ arĩkia Baba kũmba thĩ na igũrũ augire atĩrĩrĩ rekei kũgĩe na kwage akiuga nayo thĩ rĩ nĩ ĩrute indo iria cirĩtũraga kuo gũkiuma ng'ombe gũkiuma njogu gũkiuma mbogo gũkiuma indo iria cirĩaga thĩ na nĩgetha ng'ombe ĩtũre caimo ĩtũragio nĩ kũrĩa thĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ akiuga thĩinĩ wa maĩ marĩa me harĩa igũrũ itũrĩ akiuga nĩ kuma indo iria cirũmbũkaga kuo gũkiuma thamaki maĩ-inĩ na gũkiuma nyoni cia rĩera-inĩ ciumire kũrĩa maĩ-inĩ marĩa na noho mũndũ aumire na indo iria ciaumire mwena ũcio rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis ciarĩ ciũmbe irĩ na muoyo a living creatures nĩho mwĩrĩ wa mũndũ waumire na ciũmbe ici cirĩ na muoyo a living creatures rĩ akiuga ciũmbũkage thĩ
na Jesu kari ni amwirire agitwariria ri ni augire mutigatangikire muturire wa thi uria utari kiguni kana mutangikire indo iria mwethaga cia kuria na cia kunyua iria ithiraga kana utonga wa thi uria uthiraga no mathai uthamaki wakwa mbere na uthingu waguo tondu awa nio ni mubataire maundu macio hindi ya kuheo maundu macio mutanogeire ni riu no anyita agicoka kihanania ithu akiuga atiriri ithu riu twi living ithu turi muoyo akiuga atiriri inyuiri cuthiririai nyoni cia riera-ini kuria tumite itihandaga itigethaga na itire makumbi no ni iriaga na ni inyuaga tondu ithe wacio ni aciheaga koguo ithu gutire kindu tukwaga ciugo icio ni ciaritio ni Daudi thiini wa thaburi yake ya kuina thiini wa thaburi 23 akiuga Jehova niwe murithia wakwa andeithagia kuria kwinya kinduru na kwina mai mena huruko nake mutharu ni hongo kwanjiriria ri ni ariirie ruciaro rwa Israeli tondu ni ruo Ngai athurire rwi generation yake niki tondu Ngai akiumba thi na iguru tithe na iguru mbaga fata wake ndwari thi na iguru ehi wari mundu aca wari kindu gitagwo generation na tuthomere thiini wa Genesis 2 muraini wemwe kuruta ndu okumumaki tikumumaki okumumakia ma area ikuo riu neno mari niyo Ngai areta na kirima-ini giake ihinda riria andu makoretwo makiuga ni ria revival ri ni rio riri na ihinda riri ria revival eno ri ti uria mureciragia na ndinaingira uria mureciragia tondu kuma ira thi ni ragarurukire tondu kuma ira niki the king now is reigning. It has started. Tondu irari nirio ni atiriri ni tondu mothamaki macio ri riu ni mekwanjia kuoneka atiriri ciana cia ngano na thawani nigetha ciamurani riu ni cikwamuranio na ciguthie diversion yo tarora moko ciguthie uguo ciana ngano ithie ikumbi nayo thawani igukorwo ikirora mwaki-ini na ti kwenda ni tondu niguo kuri it is real kuma ira riu ni ciramukanire na andu aria me thiini wa ngano ri ni tugwicokaniria tondu ni turamenyana twina mwario witu mundu ari aragia ukaigua uyu ni witu ungiaria ukaigua rwimbo rwainu ukaigua ruru ni rwa gwitu na nyimbo iria muraigua tene ni iguthira riu cikuinwo nyimbo cia Ngai witu cia Zayuni cio nyimbo cirainwo cigokiria cionje nyimbo irainwo ikahonia thi tondu thiri Satan ni abangite kumioya na ni anjitie na ciiko cironeka ni ngukuonia ta tuthomere haria ndakwira wanjira thiini wa Genesis 2 muraini wemwe na wa keri iguru na thi gugikirika o kurika ona mwaranirie wa uingi wothe wakuo iguru Ngai akirikia kumba iguru na thi na mwaranirie wa indo ciothe ni arikia thie na mbere naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira wa ucio wake indo ciothe ciombirwo na thiku mugwanja uria tui ni ngutengeria hau tondu ndire na time na ndirira kumuonia undu wa bata muno no andu ni manjiru guthikiriria tondu mekuhiga o enyewe gutiri mundu gutwaro cukuru tondu ndeto icio Ngai ni aritie na mundu witagwo Ezekieli akiuga agaciandika ngoro-ini ciao andu acio merirwo ni ithui he ndu tanarikia tiga kuiga thi ndenda kwamba gutariria haha no iguru na thi ciarikari Ngai akihuruka muthenya wa mugwanja no muthenya ucio wa mugwanja ni ngukwira uria wahuthikire nigetha Ngai agina muthenya uria ru aratuhe muraini ucio wa keri muraini wa keri ukauga atiriri naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira ucio wake arutaga wa umbi nyingi muthenya o ucio wa mugwanja akihuruka atiganite na wira wake wothe Ngai agitigana na wira piu kuma hau Ngai ndarutire wira ringi ucio arutite wa umbi wira wa umbi agitigana naguo wa kumba ki thi na iguru na indo iria ciothe igutura Ngai agitigana naguo completely ucio ni arikirie na ndakomba ringi atuthi na mbere na riri muthenya ucio wa mugwanja ri Ngai akiurathima akiwamura ucio ahuruka arikia ni undu muthenya ucio niguo ahurukire agitiga wira wake wothe uria we Ngai arutite wa gutuma indo igie ona wa guciumba thi muraini ucio ngi kiu nikio kihumo thikiriria riu uria urerwo werwo indo icio ciothe Ngai arikia ri arakuhe gitumi no nyite wega Saimo uthome kahora kiu nikio kihumo kia baba riu haya thoma
kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi no gwandika riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru ni warikia mura irio cio bas uria handikitwo hau ri ni muhithitwo handikitwo ta thoma na githungu na uthome na King James tondu King James ri niwe mundu uria wahotire kuruta hari mandiko maria mandikitwo kuma kanwa-ini ka Ngai ni anabii aria mamufitwo ni Ngai gutwandikira ni mutha tondu mutha wandikite Genesis no anyita arauga tiriri gwiraga mbere and that is the generation of heaven and the earth thoma koguo Ngai akiumba thi na akiumba iguru ti thi na iguru ombaga ombaga generation ndwahona kana nguthomere na yakwa ni uri agithungu ithoma wajira Genesis 2 muraini wa 2 wajira version iriku King James ni King James ithoma yo eno irauga atiriri from verse 4 this is the eno irauga atiriri this is the account of the heavens. This is the account. Account ni kindu ni ndu iria cikuo cia iguru na cia thi. And the earth when they were created. But ni King James. Not King James. The King James. King James. King James we atiriri and these are the generation guthomere. Na ndida guthoma yakwa ndu matikauge ni ndandika. Acha guti mundu andikite no andu aria magikoragwo thiini wa mwiri na thu cia horo uyu ri no cikoragwo cirio nyingi tareke nguthomere turathoma Genesis 1 muraini wake Genesis 2 muraini wa 4 wega ni atiriri andu ni megutaukwo na njira nene muno na ngukunengerwo tuthomere muraini ucio roga atiriri these are the generations of the heavens and of the earth when they were created in the day that the Lord God made the earth and the heaven. Bas ici nicio njiarwa cia iguru na cia thi. Simon ndajiriria hari njiarwa nigwenda uthikiririe uthikiririe wi makini muno tondu ngigwa ugikaga undu ungi tondu no kinya urehe roho waku to the reality tondu no ni reality irakwariria reality ni kuga ni mera kwariria ti Ngai wa ma ni wera kwariria the truth in a man igikwira ma uria kurekeka riu ri ici nicio njiarwa cia iguru na cia thi riria Ngai ombire thi na iguru ri nicio ombaga na njiarwa cia mbere Ngai ni ari family iguru na Ngai ni ari family thi riu kiria kiratuma athamake thi ri ni tondu family ya thi ri yari thamakire thi no ni tondu wa athamaki aria maumanite na thi ri makirigiriria na makirehera mundu ucio uciaritwo ni Ngai dini akinyitwo ni dini nigetha ndagathamake no riu ni ndi guthamaka tondu uyu ni muhiki wa Kristo Ngai akiukiria mutha agitongoria generation now generation ino ri Ngai amitaga a chosen generation akimera mungikanjigwa thini wa Deuteronomy 28 nyuo muthoma Biblia ri no horo uyu twanane na Biblia ndakweta handu uthi uthome ukamba kupusi uthi uthikiririe no uthome Ngai akira ciana cia Isiraeli atiriri thini wa Genesis 28 handu twanahunjirio muno mungikanjigwa na munjathikire ri nigatuma mutuike ciongo na nigamutua generation kana ruriri ruthure a chosen generation andu acio ni maremirwo tondu mari na ngoro nyumu na mari na ngoro Ngai atamenyire ikibindwo Ngai erehe aciaritwo kuma hario tondu ni mamucamire na mamucama nikio Daudi arauga tiriri ukai mucame muigue Jehova ni mwega niguo no anyita riu nyita haha niho hena horo uria munene muno thini wa thaburi ya Daudi ya kuinwo ri 90 ri nemwe ri ta tuthomere thaburi 91 zaburi nigetha nguoni generation na ndukaiga Biblia haraihu aukorwo twi serious no ria tureka wikare na 91 kana nguhumburirie ndinayo tuthomere 91 irauga atiriri mundu uria uikaraga
agiteirwo ni uria 90 muraini wemwe haya ihoya ria Musa kana ni no igwa ihoya ria Mutha ihoya ria Musa uigwe Mutha Jehova niwe uturite gikaro gitu rugamira hau Mutha ri hindire arikirie kumenya Ngai ombaga generation iri ni atigire ahoera ithui generations ndatutigirie utheri akiuga Jehova we niwe uturite wi gikaro gitu kana gituro gitu kuma agu na agu thomorikie haya ndenda kumicenjia riri tondu ni ngumicenjetie na githungu tudera ngoije that Kikuyu Gikuyu kiria riri Gikuyu kiria thomaga nakio sawa njugage reke njuge Jehova niwe uturite uri gikaro gitu kuma njiarwa na njiarwa kuma generation to generation no nyita generation to generation ri Mutha ari generation agitiga generation yengi generation ino ndirenda guruteria horo wa Mutha nigetha munyite nikyo ndiaje Genesis generation ino akiwa we Jehova ni uturaga wi gituro gitu kuma agu na agu I like it thina mbere hanini o mbere ya irima kugia o mbere ya irima kugia ri kuo kana ukiumba thi na mabururi ri kuma tene nginya tene kuma agu na agu ri we uri o Jehova we uri o Jehova kuguo kire ndirari andu aria ndirariria ri matinoka tondu thi nioka mokire thi oneta nombo tondu mokire maumite kwi Ngai na moka maumite kwi Ngai ri Jesu agiuka kumagure Mutha agitumwo kurio akimariria nigetha manjie ruciaro ru nigetha manjie kwimenya manjie kwimenya ri Mutha akimera ciugo ici akimeherera nituthi nawe thiini wa Deuteronomy 28 28 Mutha akimatara akimera mungikanjiguo na munjathikire ri thiini wa Deuteronomy ndakwira Deuteronomy 28 Deuteronomy 18 ini na kugothi haha tondu ndirenda gutwara ihenya nio ndirenda gukurorera ndikwenda kuhitia the language iria ndirenda gukurekereria please thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na ndona ngitwo handu na ihenya tondu rita riri Saimo ri ni hinda ria ihenya Gikuyu giakwa iyo ndirathoma ya Gikuyu nio ndirenda Biblia yakwa ya Gikuyu undekere uguo ndamiona Deuteronomy 18 tuthomagira muraini wa inyanya ikamwira nginye irauga atiriri nake akagirwo indo ciganaine na tuthomere muraini wa 15 Jehova Ngai wanyu ni akamutumira munabii ndikinyita hono ni ndaramenya ni hau Jehova Ngai wanyu ni akamutumira munabii o tanie kuma hari athoguo Ngai Mutha ri aginengeraniria batoni kwi generation iyo engiri akimira Jehova Ngai ri ni akamokiriria munabii o ta inyue o tanie kuma hari ariu athoguo koguo mundu wothe wa Mwathani tha ici ni aramenya ni kindirauga thina mbere no nginya mumuiguage no munabii ucio ri no kinya haha hatire otherwise haha hatire tafadhali no kinya tumuigue niguo nigukorwo uguo niguo mworirie Jehova Ngai wanyu uri ku Herobu muthenya uria muonganite riria muigire atiri ndukareke tuigue mugambo wa Jehova Ngai witu kana tuone mwaki ucio munene ningi nigetha tutigakue aya andu aya ri Ngai ni amaragiria ni njirigite gukaha haku na ukingararia muno no ru ni ukunyita tondu ndiari no horo uyu ru ndwambukite uri kumbuka tha ici ngikwira Mutha ndariirio ni Ngai Mutha ariirio ni muraika no muraika uyu akimariria ri ni amaragiria na mwaki muingi muno na ciana cia Isiraeli cikigwa guoya muno na cigitigira tondu uria Ngai amaumagirira cikira Mutha ni twaguthaitha reke tuhoe Ngai ucio ndagacoke gutumirira na njira iyo tondu maroho maitu ni maraigua guoya na ni turagwata kuinaina makihoya Ngai makimwira ndugacoke gwika uguo Ngai akigua akira Mutha thie wira ciana ici ni njiguite ni cirenda ndigacoke gwika uguo no tondu ni ndiroka na kimakanio ri njira ria ndiroka nayo matiramenya umere nie ri ni ngwarahutirite ni tondu wao tondu ni generation ya Ngai no diumere tiriri ndinanoganio
nĩngũmarahũrĩra mũnabii ũngĩ ũhana tawe no mũnabii no kinya makamuigua tondu ndakauka uria mureciria ndakakaga ta maundu ma mwaki tondu ndireciria na mundu ucio uria ukaga kumuigua ri ni agakua na muthamaki ucio ri ni Jesu Kristo. Riu ni generation yege yoka niyo ni generation riu ni generation yege ya Jesu. Okay. Jesu aciarwo ri ungithi thiini ni ibuku ria Mathayo ri ni ukuona generation icio gitarwo tani tuthi Mathayo emwe Mathayo emwe generation iyo riu no ajia kunyita riu generation iyo ukihumburagia ri ndikana Mathayo mwe muraini wa 14 itathomera Mathayo mwe kamuraini ka 14 kara kaharia mwisho fio kaharia mwisho fio karauga atiriri riria Yusufu o kirire agika o ta uria muraika wa Mwathani amwathite akitathoma muraini wa 14 muraini wa 14 ukauga atiriri nake Azoro ari itha wa Zadoku thoma nake Zadoku ari itha wa Akimu nake Akimu ari itha wa Eliudi ajie muraini wemwe nigetha tuhote kunyita generation icio rithiete nigetha ithu tumenye turi ariu maya nimo maandiko koni ruciaro ruria Jesu Kristo muru wa Daudi muru wa Ibrahimu oimire thikiriria Jesu ni muru wa Daudi muru wa Ibrahimu Ibrahimu uria werirwo ni Ngai baba ithe witu atiriri hari weri ni ngakiria mbeu na ni kanyita hingo cia thu yayo na mbeu ori riu nino niyo yaje gutaririo kuria yumite mbeu ni Jesu nigetha tuyone ithue tweyona ri tume tukire tukiura Ngai arenda tondu ihinda ritu ni riri haya thina mbere Ibrahimu ari ithe wa Isaka nake Isaka ari ithe wa Jakubu nake Jakubu ari ithe wa Juda ariu aithe nake Juda ari ithe wa Perezu na Zera aria nyina wao ari Tamaru nake Perezu ari ithe wa Perezu ni muthuri Perezu ri ni mundu uria waciaritwo ni mwana ni Juda thiini wa Genesis 38 kiambiriri 38 Juda ekiri uguo he mwana wake wahikanitie ahikania ri akihikia mundu muiritu muthuri ucio agikua agitiga muiritu ucio mwinake ucio agithambio muhirega itu ndiri thina wa guthambania kwa Ngai gutire thina ucio tondu Ngai ni wa ruciaro akioya muiritu nigetha aciare muru wa nyina handu ha guciara nake akinya kuita mbegu ciake ri aitaga thi akirakaria baba wa iguru akimuraga Juda agita muiritu uyu thini wa Genesis 38 niyo ndakwira hau niho Perezu yumite akita muiritu uyu akimwira muiritu wakwa kuona ri mwanake uria ungikuhikia kana uria ungikuya ni munini ri ni ngwenda umagare ni ngwenda uthie ucoke kwanyu kinya mwanake uyu akaigana muiritu ucio athi kwao nake Juda ni ahitukagira hau no ririkane ni Juda o uria wa Jakubu muri wa Jakubu akihetukira kiona mumaraya ona mumaraya wihumbite buibui ri agikoma nake atekumenya ni mwari uria rire inuke akoma nake akigwata ihu ri agikinya kwiohora no andu magitumanira Juda ateohorete tondu ngianyitirwo na mitugo te thiini wa muhirega wa Israeli kana muhirega-ini witu wa Israeli ni kuragwo oragagwo agitanirwo kuri Juda nigetha oragwo etanirwo kuri Juda oragwo ri akiuga mutana njuraga ri ningumwira thiri na ihu riri ni riao Juda tondu akomete nake ta mumaraya ni ari murihaga na ndari na kindu gia kuriha uthome Genesis 38 na tondu ndari na kindu gia kuriha baba itu Juda ri tondu ithe witu ri Juda akimwira ru tondu ndiri kindu gia kuriha ucio etirie ng'ondu etia ng'ondu ri akimwira kimukua njuyu noke kagoti gaka gakwa utigwo nacio thie njoke gwakwa thie ndumane na ndatumana ni ukureherwo ng'ondu wareherwo ng'ondu ri waneo ucoke unengerane na mukua nju na kiria Juda atumana ri aria matumirwo mathire magetha mumara ucio makimwaga mamwaga ri magicoka kwa Juda makimwira matina muona hindi mwiri turicio ri ni agwatirie ihu na Juda agitanirwo hindira okire akienda kuragwo ri arugamire mbere ya thuri akiauga tiriri mutana njuraga reke nyambe ni mwire ihu riri ni riao akiuria tiriri anereire muno kamukwanju gaka ni kau tondu ungiari wirinda wa Israeli no akoragwo na mukwanju toria gikuyu gikiranaga githii ati we ni watu mutongoria wa gikuyu gia kiama ni mekanaga uguo titoro andu maundaina godini-ini ndari uhoro wa the generation of God haya riu ri akiuria kamukwanju gaka ni kau na kagoti gaka ni kau andu othe makianirira makiuga ni ka Juda akinyita mutwe akiuga Ngai
niĩ na nĩ mwĩhia gũkĩra mũirĩtu ũcio nĩ agĩire mwana na agĩire ciana igĩrĩ cia mahatha mũciarithania thikũ mũciarithia rĩ mwana wa mbere akiuma akĩohwo rũrigi rũtune mũciarithania akiuga terere we nĩwe wauma mbere agĩcokia guoko kũunda acokia guoko kũunda rĩ akĩgarũranio nĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo Perezu akiuma mũciarithania akĩmaka akĩmwĩra ĩkaĩ we wauma atĩa wauma mbere atĩa we ũrĩtagwo Perezu na njĩra ĩngĩ nĩ kuga terere breaking forth nĩ watũthũka gũtũthũka hau nĩho Jesu aumire ruciaro-inĩ rũu nona Jesu naumĩte kũndũ gũtheru mũno tondũ Jesu nginya cũcũ wao nĩ Rahabu mũmaraya na Biblia ndĩconokaga ĩkĩmwĩta mũmaraya ndatheririo etĩtwo thiĩ na mbere. Okay. Nake Juda arĩ ithe wa Perezu na Zera arĩa nyina wao arĩ Tamaru. Nake Perezu arĩ ithe wa ũguo rĩu Juda akomete na Tamaru. Ĩni. Okay. Nake Perezu arĩ ithe wa Hezironi. Haya hau ndauga itarorete wega nake Juda arĩ ithe wa Perezu na Zera arĩa nyina wao nĩ Tamaru. Nyina akomete na Tamaru tondũ Zera rĩ na Juda rĩ Zera na Perezu nĩ nyina ũmwe na marĩ mahatha. Okay. Nake Hezironi nake Hezron arĩ ithe wa Ramu. Nake Ramu arĩ ithe wa ikuruka nginya mũraini wa 14 tũrĩkie mũndũ gwĩthomera hau nĩ agwĩthomera. Nake Eliudi arĩ ithe wa Eleazaru. Nake Eleazaru arĩ ithe wa Maathani. Nake Maathani arĩ ithe wa Jakubu. Nake Jakubu arĩ ithe wa Josefu. Nake mũthuri wa Mariamu ũrĩa waciarire Jesu wĩtagwo Kristo. Aya tathoma hau ũguo nĩ kuga njiaro ciothe rĩu ndona ũgĩtarĩrwo njiaro iria ngũthomeire Genesis rĩu ndĩrenda ũnyite ũguo nĩ kuga njiarwa ciothe rĩu cia Ngai Simon ti njiaro cia andũ ici nĩ cia baba ici ti cia gũkũ thĩ. Haya rĩu njiaro ciothe ũguo nĩ kuga njiaro ciothe ciarĩ 14 njiarwa ciothe ciarĩ 14 kuma rĩ kuma Ibrahimu baba witũ rĩ nginya he Daudi rĩ ciarĩ njiaro 14 kuma he Daudi kuma he Daudi nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ matahirwo magĩtwarwo Babyloni na ningĩ njiaro 14 kuma hĩndĩ ĩyo bas kuma abotige ndũrateng'era kuma he Daudi nginya andũ gũtahwo gũtwarwo Babyloni ciarĩ njiaro 14 hau he njiaro cia 14 nĩkĩ gwekĩkire nĩho Ngai arĩirie Danieli akĩmwĩra ihinda rĩa kuma Babyloni rĩakinya rĩa njiarwa no anyita hau nĩho Ngai onirie Danieli akĩonia Danieli ũhoro wa mothamaki marĩa matigara thutha wao marĩa rĩu ithuĩ tũkũmomora no anyita thiĩ na mbere. Na ningĩ njiaro 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ matahirwo nginya hĩndĩ ya Kristo kinyuma hĩndĩ ya gũtahwo rĩ kinya hĩndĩ ya Jesu rĩ koguo Jesu akorire andũ kũ matahĩtwo nĩ Babylon. Okay. No anyita Jesu hau nĩ waciarĩirwo ciarĩ njiaro cigana 14 kũguma hau tarĩkia. Haya okay just a little bit na rĩkorwo no ũtige kwamba kwaria na mũndũ ũngĩ ona hatirĩ mũndũ ndĩraria nake ũikare hau no reference ndĩrarora. Nake Jakubu arĩ ithe wa okay ũguo nĩ kuga njiaro ciothe ciarĩ 14 kuma Ibrahimu nginya Daudi na njiaro 14 kuma Daudi nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ matahirwo magĩtwarwo kũu Babyloni na ningĩ njiaro 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ matahirwo nginya hĩndĩ ya Jesu Kristo. Thoma tu. Haya gũciarwo kwa Jesu Kristo bas rĩu nona kuma hĩndĩ ya Jesu Kristo rĩu nĩ mwatarĩrio gũciarwo ũgĩtarĩrio gũciarwo gũkũ mũndũ ũratarĩrie wega mũno rĩ nĩ Luka. Tondũ Luka nĩ araria atĩrĩrĩ andũ aya a baba rĩ nĩ mathiaga na mbere na kũruta magongona ũrĩa Jesu aciarirwo Zakaria wa Abija ũrĩa akorirwo akĩruta igongona ahikĩtie mũndũ wetagwo mũtumia wetagwo Elizabeth na marĩ akũrũ mũno na ũrĩa marĩ thata na marĩ ahoi na Elizabeth arĩ wa mũhĩrĩga wa Haruni nĩwe warĩ mũnabii Haruni nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa kuma wari kiria tribe of nĩwe warĩ mũhĩrĩga wa athĩnjĩri Ngai nĩwe waciara wa Lawi no ũrĩa gwathiaga no ũrĩa nginya rĩu Johana aciarirwo tondũ Johana aciarwo ũthĩnjĩri wa mũndũ wĩtagwo Haruni nĩ wahingirwo kanua na wahingirwo he Zakaria nĩ mũraika ũrĩa watũraga ahunjagĩria andũ aya marĩ na mutha no ũrĩa wonetie mutha gũthĩnjĩra Ngai na njĩra ĩyo ya mũhĩrĩga wa Haruni
ahinga kanua ri ndaririe ringi kinya riria Johana aciarirwo riu no understand ni kigiatumire Johana gutwike niwe munene kuri andu othe mana ciarwo ni mutumia tondu nowe waihuririo na Roho Mutheru na no waruciaro rwitu aihuri uguo agioka gutangatha uhoro wa Mwathani Jesu uyu ri aumite kuri muhiriga wa Melkisedeki na muhiriga wa Melkisedeki nduri mwisho na nduri kirikiriro riu muhiriga uyu niguo ndirenda kwariria tondu maundu maria marekika thi no ri niria ma generation ya mwisho ungioka urenda kuga atiriri kuma hindi ya Musa ri nginya hindi ya Daudi that was a generation kuma hindi ya Daudi nginya Babylon nginya hindi ya Babylon nginya Jesu guka it's a generation that is another generation kuma hindi ya Jesu na riu ithwe guthie it's a final generation gutirege ugo hatire ngiroko gutire we are the last generation na de tondu mutha matiahotire kuhingia uria Ngai amerite ni akamatua generation iri tugoka tukandikirwo ni Roho Mutheru we are a chosen generation Ngai tigwiciria reciria gututhura ithwe turi ruriri ruthure tukandikirwo guthini ibuku ria bita riu thikiriria riu thina uria withiri ni ati andu matira understand nginya nikikoratwo makugomwo tondu ndu uyu umite kwi Ngai na ni tondu andu ni meguthimugwo muthenya wa mande ni ndirenda kumera ma tondu maga kwirwo mari matiremenya niki mararwa nakio Simon Dikana ni muyuritie tondu ndini ni cia muhenirie muno kana niki ni cia muhenirie muno tondu cimuhunjagiria Ngai utari we na ni twandikirwo ni Roho Mutheru magakorwo na Ngai no anyita magakorwo na muhano wa Ngai no ni makarega Ngai uria wi thini twandikirwo thini wa ibuku ria Timotheo ni makarega Ngai uria wi thini wa Ngai ucio generation ni kindu kirahiana take na Ngai no ni kikamuthenia muno na niyo Babylon bado roho wa Babylon ndo akuire niyo ikarire kanitha tondu kanidini cimuthiaga ciumite Babylon no riu ri ndeturia ngukuheri ni ndikiru muno na citingiguo ni mundu wothe na ndoro igwa ngiaria ndeto ici tondu hinda ni kinyu riu ri undu uyu no understandirwo andu mahinguke maitho hindira maraiguire muthamaki wa bururi wa Kenya auga ni araka kanitha andu matire marahinguka maitho mamenye kuria kuria kiria State House andu mahinguke maitho mamenye ni kikiu tondu mwaga kumenya especially Gikuyu na ninyu mwehoketwo ni Ngai ni mugucaya nikio urona muthuri uroroka haha ri he undu arageria kuga no ndari na kurungiriria ukaigwa kiuga ithu ni ithu Israeli not uarauga ri twi generation ya Ngai iria guku thi ri ingiaria kiugo ta Ngai kiumbe riu tha ici ri andu aria mekunyita uria ndirauga ri maingira mahoya-ini tondu ithu tutire tuthi mugomo ucio ni tuiname turire tondu andu ni maraigua kiriro thini wao gia kanitha ugiciarwo uria wa ma na nigetha Ngai onithanie kuringana na uria andikite na Roho Mutheru tukandikirwo thini wa ibuku ria Roma ni Paulo andikire Roma na ibuku riu ritiandikirwo ni Paulo no ibuku ria Roma riandikitwo no ti Paulo andikite no anyita mandikire na mundu wiho ni ndiri kuruta horo ucio tondu ndathi mwena ucio ningutithia andu no problem Romans 8 kauga atiriri ati nigukorwo ni ugututhomera ati na thina tondu umuthe ndirira kwaria kindu real tigo guo tukaga ha tukauga kindu real niguo no anyita nigetha andu mamenye atiriri niki gwathie gwatuka president ni egwaka tiga ibara Romans 8 muraini wa 20 kuma muraini wa riri yakwa ithire ko ni umuthi thimu yakwa ni rahoro muno tondu ni rongoragwo inoro rucini Romans 8 ri kwambiriria ndona no nguroreire handu hau tatorere kuma muraini wa 26 kuma 26 o undu umwe roho nake ni atuteithagia kuhoya ni undu wa uria tutari hinya ni ithue riu ciana cia roho cia kurigiriria tutiri na hinya wa kuhoya tondu wa maundu maria me thino no ni turateithio ni roho na nikio andu aria me thini wa Ngai ri maraigua kigi maraigua tari kindu kirenda gutumuka ni mareto arunjia aria piu matirenda itheru they are feeling they want like to die they are groaning in their spirit haya thina mbere ithue tutiui tutiuri kiria twagirirwo ni kuhoya no roho we mwene ni atuthaithanagirira ari na mucayo
ungigweteka na ciugo utangigweteka na ciugo nake Ngai uria uthuthuragia haya ni tutige mwena ucio theke ni ndakiona ni muraini wa 20 riri tuthomere kuma muraini wa 20 ni gukorwo ciumbe ciothe tuthomere kuma muraini wa 18 riu haha ri ni roho mutheru agitwariria generation ino next city cia kuiguo ni andu othe aca these are for chosen kwi aria ndirariria maigua video no ni ukuona makirumbuka tondu otore mwaki wikurukire hindi ya Pentecostal ri niguo unjikurukiire nigetha mamenye tondu mwathani kindu manjirie ng'ondu ciakwa ni kuigua mugambo waku na ni cigua mugambo ti wakwa ni cikuigua mugambo wa ithe niguo na ciigua ri itingirumirira ungi tondu ri muriithi wa na kuria kungi ri ni okirite niguo haya ta tuthomere kuma muraini wa 18 guona ati menyamaro iria tuli nayo riu ndingiringithanio na riri uria toka guoranirio no Paulo no rauga uguo ni Paulo arera andu ariku aria arariria Roman no anyita ati mena menyamaro no menyamaro ino mena yo ri ni guthie pio andu kanithonya maritio no yare goka gukirira no akauga tiriri munyamaro twina yo ario na arethe witu ri mutikamakioneo tondu ndikuringithanio na riri ro kuguorio riu ihinda-ini riri ya ambassador Kim titene tirocio riu ni thiri ucio ni mumweru tetini kindu tureranira it is real haya nituthi na mbere indo iria ciombirwo turaga cietereire kuguuranirio gwa ciana cia Ngai thikiriria indo iria ciombirwo Saimo kindu giothe kiumbitwo nginya microphone ino cituraga cietereire ithui kuguuranirio gwa ciana cia Ngai ire na guthethuka kunene indo ici cituraga cietereire nginya thie na mbere ni gukorwo ciumbe icio ciathiririo itura citure itari kiene na ti undu wa gwithurira cio nyene no ni undu wa kwenda kwa uria wa ciathiririe iture ire na kirigiriro thie na mbere ati ciumbe cio nyene ciathiririo tiriri ciumbe nyoni cimuonaga citure ire na kirigiriro gitu ni ciathirwo no mukamenya ngigira ciana ciakwa cikiheo kindu thiini wacio cituraga icayaga ona tondu muonaga ng'ombe mburi cituraga icayaga citwetereire riu ni tuoka and we are not going to retreat we are going to take the world and the sons of God by force ne oigua atiri the kingdom suffer violence and the violence take it by force no riu tutira suffer by violence tondu tuciarirwo kuo it is very easy because it is by the words it is by the knowledge bara ria ikuo ti ya micinga tondu bara itu ti ya mwiri na thakame bara itu ri tiyo bara itu ni ya ciugo ni guikurukia na kunyita migwate andu othe mathikire Kristo riu munpinga Kristo atanaingira nigetha tuthie haya citura thie na mbere ati ciumbe icio nyene niga kurwo kuma ukombo-ini wa kubutha ikinye wiyathi-ini wa riri wa ciana cia Ngai riri wa ciana cia Ngai ri ti iguru ni riu ni hindi ya riri wa ciana cia Ngai kanitha igua yu tondu inyue ni thirariria angi me ngurunga na matwarĩtwo kũ nĩ mwathani angĩ me nyũmba-inĩ ici mũthia ihoero angĩ nĩ matigĩte kuma ndanjia kwaria mwathani andũ marĩ ndĩa mwarĩrĩria wake ambassador nĩ kuga atĩrĩrĩ mwarĩrĩria wa Kristo na ndirarĩrĩria mũndehere mbeca ona gũtuĩka nĩ cirabatarania tũkinyĩre andũ tondũ ihinda ritũ nĩ ikinyu ugai amen no nĩgetha tũtungatĩre Ngai witũ tũthiĩte no anyita ciũmbe nĩ ciretereire kuona kũguũranĩrio kwa ariũ a Ngai macani maya matirĩ manyuo makagĩa cama ngimene mũrĩaga ndĩrĩ yariguo ĩkagĩa cama rĩu nĩ hĩndĩ ĩkũrugwo ĩgĩe cama tondũ no kinya ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ cama thĩ nĩkĩo Jesũ augĩre atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo ndũrĩ bata waguo rĩngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ kĩrĩa twahutia ũguo nĩ gĩkũgĩa mũcamo rĩu trust me it is real it is real it is not it is little more than the air that I breathe it is so little more than the silver that is coming out of my mouth so little it is now this is the time of the glory of God rĩu gũgĩgĩthiĩ atĩa ciana ici nĩgetha ciguũranĩrio rĩ he maũndũ marĩa Ngai arĩtie no matirĩ merwo tondũ mahithirwo nĩ ndini no nĩ tondũ wa wega wa Ngai rĩ agĩtũhe roho mũtheru atũguũrĩrie ndeto ici tondũ ici ndũngĩguũrĩrio cukuru ona ũngĩthomera kũ no guũrĩrio nĩ mwene cio akĩarĩria mbegũ yake arĩ o generation yake
na nikio citingĩiguĩka nĩ andũ othe no gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩ andũ metuĩte nĩ aitũ no ti aitũ metuĩte anabii magetua apostle ama no ti ama na nĩ mekũhĩtithia andũ tondũ nĩ megũtwara andũ kũrĩa ngũkwĩra mwathani agocwo haya rĩu tukiuma hau rĩ nĩ ngwenda ũnyite haha tondũ nĩho ngũrĩkĩria ngũria tĩrĩria ambassador thĩna wa gwakwo kanitha kũrĩa State House nĩ kĩ nĩ dangerous why president wanyu ndarĩ na ũru ndoĩ nĩ kĩ areka okay ndoĩ no ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wĩ Biblia-inĩ no angĩikara na mũndũ mũũgĩ umĩte igũrũ rĩ no ahingũke maitho angĩhingũka maitho egũkorwo mũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa thĩ why is it dangerous to build tondũ ĩno rĩ nĩ one world order. What do you mean by that? It is in the Bible. It is from one world order na kanitha cigũkĩra ha ndũcio ti kanitha that's a religion. Okay, yeah, is a religion, is a type of breathing. Ndũkane mwĩrĩgĩte nĩ mwĩthikĩrĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki wa America ũraumire areta gwatea Joe Biden akiuga atĩrĩrĩ nobody will be above the law. The guy was speaking their language. These people, they have their language. As well, we Christian. We, not Christian. Believers. Todo ni dirimo Christo. You are a believer. Me, I'm a believer. Christian, we are not Christians. Jesus did not come on earth for the Christians. He came for the believer. Them that breathe in my name. Them that breathe in me. These signs and wonders. Kaya. Na nikio rucio ndine githomo kinene kia mahoya tukihoera ginya mweri mugwanja tondu mubangirwo uru na please tiga iguthaka na ihinda riri it is so dangerous in the spiritual realm, in the face of the world. The ngima yetereire Kenya tondu Ngai ni aririe nikuo kwina ciana ciake nikuo cihithite iria igutongoria uhoro uyu thi ngima oguo karuwe maundu maria aranjira ha ni mama no akakorwo atiriri ndamenyerterete uhoro wa Biblia wega nikio Ngai anjutite na ugi na akingiria thome nigetha nginya andu aria athomu ri manjigwe makauga na mundu tondu ti muthomu ri ndeto ici arutako nduria he handu itananyita riri nduria thina wa gwaka kanitha ni tondu wa riri Joe Biden ye hori ndakwira ni mari na language yao na makauga nobody will be above the law ni uhuthu muno mwa guthurana ringi Kenya Jona fida aruta ni uhuthu muno tondu thiriki andu a Ngai meguthi mwena wao mekuga muthamaki wao urio kumaruta kutungatira Ngai na ma na roho toria Jesu augite thini wa Johana 4 andu a muhiriga urio ngi ni mekumenyeka na ni meyarite muhiriga urio ngi riu ni andu antichrist aregani a mwathani wito Jesu Kristo Ngai ni aririe tene muno no horo cio kiandiko thiini wa ibuku ria Revelation no ni tondu andu mahithirwo ni ndini matiũĩ ri ni hindi mwathani okite kumera aya generation yake ri akiuga atiriri riria mukona rũĩ rwa Efaraiti rwahwa iyo ni sign imwe nirio rukahingũrĩra athamaki atano akuma mwena wa east na rũĩ rũu rũrahũire hindi ya COVID rutire rwahwa na rũĩ rũu nĩruo gũkoragwo kuohetwo araika arĩa mareganire na Ngai nĩ ũranyita na rũĩ rũu kuma rwahwa rĩ nginya Ithĩramu nĩ mamakire andũ nĩ mamakire tondũ it is a prophecy of our Lord Jesus Christ tondũ the spirit of prophecy or the spirit of Christ is the spirit of prophecy. Jesu arĩ mũnabii wa gũtũrathĩra generation ĩno agĩtũma Roho Mũtheru atutongorie kũrĩ ũguo uga no anyita rĩu nginyagia hau rĩu tathikĩrĩria thĩna wa gwaka kanitha no rĩu kanitha ũcio rĩthia wone andũ igana no nginya wĩna numbers rĩu mũthamaki ũyũ witũ rĩ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo no ndaramenya ndikwamba gũthi na kũu tuthi that's good ni ngũrĩa andũ maitho ndikwamba gũthomera Biblia na ũhũthĩri ũrĩa ũrahũthĩka rĩ ni wa one world order, one world religion and one world government. Wow. Na nikio Ngai okiritie muthamaki wina habuki na vazo wa gutongoria bado ando na njira ya Ngai. One world religion because now no anyita na nikio ndakwira kuuma ira na kuuma riria kuratangathirwo kanitha ni yokire riu
guru gutire mukurino aria me thiini wa ciana cia Ibrahimu this is one generation gutire mukurino gutire mugathoreki tondu Ngai nyarameta kuma nyanjie kwaria ndaria mwaka umwe Inoro na nigucokeria Ngai ngatho aria makoretwo magituma mbeca ciao maririo ni Ngai ni wi muira njiraga andu ndugatume utariirio tondu ni generation ingi wi muira ndiraskamu andu niki tondu mwathani na njiri ndugeke oguo ni ndina mbeca ciakwa utonga ni ugucoka kanitha kwa ihinda na ni tukudamage ithe tondu thi ni ambite kwihaira utonga nikio mutararekererio mbeca no njuri atiriri ambassador yatwikane one world religion na one world order don't you think that they are matigokorwo mena more power gukira no guthomeire Biblia no news yakirorete igire we mugeni cina gitumi giacio no tondu mwathire ndini mugikuniko ri mutioi na ndini yo ri icio ri ni curutite wira muingi muno kuingiria mupinga Kristo no kanitha ndugukorerwo ni mupinga Kristo guguthie atia what yeah now I want to know guguthie atia riu riri wa Ngai ni wacoka ciugo citu ni ikumba ciugo citu ni gwika maundu niki kiratuma njarie ciugo ici tondu muraika uria waragiria Johana ri he undu amwirire ta tuthomere thiini wa Revelation 10 nigetha nguonie ni ate ndirenda kuga no gwiciragia wiho ndireho ni maundu maria ndirakwira ri mandikitwo thiini wakwa there is no need ya gutinda gwirite atiki Revelation 10 kwambiriria ki na reke gwire tugithira Revelation 10 ri gwire kaundu gakumakie Jesu kan atigarutwo ri ni moragirwo muno I can laugh now we have joy to laugh andu matigetigire thaici matigetigire we are marching in no rimu aria megukorwo magithongoria wana udonda maybe se magithondeka maundu mao matiguturaga aca matikuhota no aria ni moragirwo nigetha mapreso suffering icio igwa Paulo akiuga ri cioka nginya gikumirira ha nigetha riri ubuthuke kana ithue ni ithue iria aria maturaga moragia no mende kumona arutwo muga no mende gukona andu acio araikari Biblia Paulo ndu ranyita Petro akiandika ri hanjari na miheho ri ni atwandikiire akiuga tiriri anabii ri aria maragi horo wa mwathani ri imuro wa ithe witu witagwo Jesu ni matwiragia muno maundu macio mararia horo wa roho wa Jesu uri ukasafa na uri kanyarike na mitange kwere Jesu agakorwo naguo na riri uri ukarumirira bas na Biblia kauga atiri ona araika matiwe ndeto ici marathikiriria kuma kuri ithui nikio ndirakora twikuragwo riu tondu araika ria twina oni ingi muno kuri mahuti mathi ati hero buru inagoro ko atiriri tanyinira nafi meiguru metereire aira aria mekumbura mwathani aria meomiririe marathaga mana maithori maingi no ithue ni ithue twetereirwo ni ithue na menya yuguo this is our time gutiri ringi na Ngai ni ihenya muno gukira thikwiririe ciothe the anatora it is tarudajiriria na no muira ndokire ngikwira ndathi Inoro ri thiini wa meri yo ri andu aria maratukiriti uguo ri marahujia ngamaka no ndiramaka tondu gucio niguo ira andu meirwo ndigimarugamia I am praying for them walk in fire arise it is our time na Ngai ni gucokia utonga na kanitha-ini ciama ni kuringika moriru ni megwikika na mwenje kuhuthirwo ni Ngai mutikaoe mbeca icio na njira ira royagwo ni ndurika cia kuhenia andu ni mekurehe mbeca ciao nigetha oro tondu Ngai ni gukorwo akimariria tondu kwari hindi ya Safira na Ananias uguo ri ambassador ri what do you mean is this thaici Ngai arahura andu ake ri andu aya ni kwiyamurania makwiyamurania no teti ona ti kwiyamurania tu ni mekuigua ngoro ciao igitongorio kuria Ngai arenda tondu Ngai ni aritie na munabii Ezekieli akamwira tiriri ni ngamahe ngoro ta ya nyama na ndamahe ngoro ya nyama ri ni ngandika mawatho makwa ngoro-ini ciao na ni ngamatongoria njira-ini ciakwa Daudi agicokera thiini wa thaburi yake akiuga tiriri akinira Ngai ni tondu wa ndeto eno akiuga tiriri ati udongoragia na njira ciaku mwathani ni undu wa ritwa riaku ritwa ria Ngai no kinya rimenyeke thi tutanathi uguo ithue tutikoragwo twi mwena tondu tariu umenye kwina that is what new world order na riu hena andu a Ngai niguo aya marumbura mwathani matari na guoya gutikugia na mbara
gutikugea uria gugwika ri rugukugea na bara no bara iria ikuo ri nino ikuo ya Israeli muone Israeli ikihurwo gikuyu gikugu kiagirwo ni gukira ti guthima Abdamano hinya uria utuhetwo ri ni muingi muno the power is now na tungicemania tuhoe ri ni mukuona maundu maria mekwanjia gwikika tondu Israeli ikihurwo kuria ri rirahurwo tondu ni kwandikitwo thiini wa Deuteronomy thiini wa Revelation maundu maria mutere mwaguririo maundu maya ri mandikitwo atiriri Israeli ni kahurwo tondu he muraika wohirwo wetagwo Jezarel noho ohirwo Irani na Irani ri nigokirira andu aya aitu me Israeli neno ni thiri nene muno na mokirira ni makamahura nayo Israeli ni kahoya uteithio kuri njata tondu federal Israeli korona ki njata ithu tumenyaga ihinda na njata na mahinda tondu Ngai ombire iguru na thi na mweri na indo icio ciothe cimenyithagie mahinda ti kuri andu othe kuri ithu generation Israeli ni okarenda itu na ti andu othe ha munyite wega ni ithu generation ya Ngai riu ri Israeli federal yayo ri ndiruka ngurute federal ya Kenya ya Irani icio ciothe cihanaine nicio hosi iria inya ciandikitwo thiini wa Revelation na makara macio na federal ciacio ni cihanaine green white red na black na Kenya ihau nikiorona kurako mundu mugi ni agithoma ni amenyanete ndirauga agijigua ni igwe ria roho rera kanitha ti kwega thino ni ragarurukire na kumaira things are totally changed things are totally changed completely liuri nigetha mureka ndiruka guruti horo cio ndathi horo cio ni ngurikia muno na andu matiku understand njuke ndi no cio nguonie federal citu nguonie federal cia andu meguteithiriria undu uria ngukwira na ithu twiho tondu Irani no kinya ethe Europe na itunyitanite na Europe na federal citu ciothe ri ni cio horse ici ciandikitwo Revelation 4 no mukigwa horse ri mwiciragie ni mbarathi ihiana ici muonaga ni mabururi na nduru ni ndi maranyitwo ndirauga ni mabururi na bururi wa Kenya wi hau Irani ye hau na federation ciothe ni cianaine no federal ya America no ina federal diganu na America nyitite mweri ikaina miogu na njata nyingi na kamweri kamwe gatagati no kumenyithania ihinda ndegeri rathire kuhura irima riu ri irahianaga atia Isire tawo spirit kana ke no isire tawo nguo niki tondu it is planned from heaven na yagutha hau ri ni muraika ucio irahinguragira ndege roga ndegere ko ire urumire America ero kerarikia bomu Irani tondu mugunda wa Eden ri kwarekererio ndege stari kwarekererio kuma yes tondu mugunda wa Eden wi Irani yes kuringana na Biblia na andu ari oge ni mekwandika haha mauge kana ndiraria ndeto maundu ta maya ambassador ma ni ndumurite ni mahingiriirie tondu ihinda ni ria kinya ndakora kwaragarurukirira the time is na nditoni ukuigua riu gugukira ni andu ginya mararinge ciama njuru muno cia few tura damage ithe tutanathie we are no na ciana cia Israeli uria cikiuma Misiri cia tigire cia damage Misiri hindi ya Haroni niguo guguthie na migano mweno mwena mutire hota tondu ru ti bara ya mwiri na thakame ni spiritual na andu ni mokire awairimu Nelson ni mokire tani mathi gwetha gitongai mamurie Ngai amwirite ate horo wa generation yake mwira ndagakua atonete na ndirari ugo ndi nama na niti guthithiete ni mwathani waritie mathi andu acio anene awairimu wa Nelson mongane tondu ni ciana cio thamaki na mendumaini matiramenyo nao niki kurathi na mutige kurumana tondu kurumana kwanyu ni mugutuma muhotwo muno ajai kweyaririo uria muri ajai kuga muri agendi ajai kuga gukuti kwanyu no ajai kuga utonga wito tutiratiga herwe buri nito ni cega wa wiri rwerekaniririe na haha na ni nyu mwiritwo oro wa thiko 10 rwimbo ru ruthikiririe na hena message nene muno cege wa iri mairite na kairitu moga atiriri Firauni akirekereria andu thiko 10 makwa tuguthi na indo citu turathi na indo citu angikuru kwindi kwana tongo ni kanitha ni riu na tutigutonga ni tondu wa thirikari tiga ikurora thirikari ni tondu wa Ngai witu tondu
promotion ndi kuma itherero kana ithoiro kana yume na irauma na kwi Ngai Ngai egututongie kire turi hutagia ni gigutherema nigetha tuhote guthara uthamaki uyu na egututongia naki gutuhe idea cia kuoya mbeca cia thi andu athia metikitie ni tondu ni megutongorio ni roho thiini wa ma megutongorio nginya ngima maya ngima niki mundu ari rugaga ngima Saimo ajia mwanjia kumeria mutiritigithagia murituraga mbeca hau tondu ni kihindi Ngai ararogota mbeca ici nigetha undu uria nake arenda gwika hinge to ria thi nayo icokaniririe mbeca nigetha yake hekaru ciayo itongorie ndu njira iyo guguthia atia guthomera ki gwendaga unjire ha bomu ici cia horo ni hau ri njitikirie njuke nguruta muthenya ungi ndaruta andu hau ni nguhitania uguo ni na ndimuonie bendera icio ciothe na ni warahinguragirwo tondu yeni muraiko cio ni waki muraiko cio ri ndike ngoka ngurute ndigukuruta tha icio na wanjuria mwathani ndanjitikiritie ngwira nda icio mushkira no muraiko cio ri ni ngakuonia nginya uria Israeli ikahoya uteithio kwi brother yake na niwe America oke nigetha ahingure irima riu na arahingurire na bomu iyo I will show you in the revelation rimero mwe na America yeni pio akiri nato igitwo ni thi okay ritwa ritu ni riu ningurikia kwaria riu ona riu na topic ira ndona hau ona tiga kumiendereithia kuma no ni handu ngia guthomera tondu he ciana cia Ngai ngutiga ta cikara nduma-ini ndagika imwe ti kwega na ni kwega mwena witu na rucio ri ndina mucemanio munene haria make hotero andu aria maraigua mugambo uyu moke tene tuhoe ti tondu wi wa dini iriku ni tondu wi wa muhiriga witu wa Ibrahimu juria tiriri ambassador tondu ninyonire Ithramu mauga atiriri ni marahoya president nake akeru muthigiti kuria kuria riu ino ri ndigukwira tha ici njira tu ndi ni tondu nani ndi uriria atiriri ni no niki guguthia atia ni gukorwo na bara ya religion tondu na ni hindi mekuga mauga Kenya ri megucoka mugeni merenda gwaka thiini-ini wa Israeli na Israeli ri ni kurehe thina yake third temple wow riu gugiakwo hindi no ri kume bara ya thi gucoke gucainanirwo peace no ri gucaina peace ri ni bupiga Kristo no guku Ngai ni athurite guthamakira kuo tore shaitani athurite no iguaga handu revelation yuga atiriri ati na gituro gia shaitani giku kwanyu mundu mugeni amenyerete ndauga muri muri urie niki andu maroragwo na nici anake marakua muri muri urie ucamba yumite ku na to guku mwana mwamenya niki Ngai areka ri na mwahoya tigi kurwa uguo bara itutiyo ahonoki ni tuthi nduine ni mugutongorio ni yawa uri arenda twike na twina meno negwika undu muraithi muno na hindiria andu megukorwo mari akenu muno ahonoki gikeno gikura tambura kuri ithui twitikitie mwathani tondu ni guthi turathi tareke nguthomera ka undu ke wamaka undu ndirakwira kirima nini kugitumite ndekio na nduike mwaririria wa Kristo tareke nguthomere thini wa revelation 13 tuthomere ka undu gutigira hau tondu riu twi muthenya wa mwathani muthenya uyu ni ngakuonia nginya uria Ngai authondekire hindire Jesu ahuthirire muthenya wa Ngai uria Ngai ahurukire tondu Jesu ni ahuthirire muthenya wa thabatu na akiruta wira Ngai imejitire kwaruta wira ri aruta Jesu aruta wira tondu ni wari Ngai ri Ngai agithondeka muthenya ungi na Jesu agituhe muthenya ucio na kiugo muthenya ucio ni mukaumenya no kiandikwo thiini wa Johana 16 ati thiini wa muthenya ucio ndikamuhoera awa undu ungi no muthenya ucio mukahoya awa na ritwa riakwa nake ni akaweka undu wothe mukamuhoya andu aria mandikaga ni meheririe handikitwo atiriri undu wothe mukamwira eke onokorwo undu ucio nduriho ni ageka na riu ni hindi yo thamaki wa Ngai guthamaka tuthie ruto njira-ini no ruto no wa kwenda kwaria muno njira-ini ya spirit no ni arahuthirwo no ndaramenya na ni kwenda kwariria andu aria me state house andu aria muhiriga witu andu aria ciana cia Ibrahimu awanjiru wacege ni mokirei ni moke kurithio tumere niki kurathi ni moke kurithio nigetha tunyite muthamaki andu ruhoyai ino riu ti bara ya mwiri na thakame ino ni beyond thakame na mwiri na ndeto no ndiraria andu ingi ni monetio angi matire guku ni morire me America no Ngai ni arametha macoke I'm telling you okuru ndiramwira tiguo ri hurai na mahiga ndiri ndigukua no ndingikua itonete gaturume gagiuka na riri wako we hallelujah amen
niguthi turathi ruga-ini rĩa gaturume no tukwanjia guku thi twina ngai witu we are marching in to the big day because we are now in the day na muthenya uyu ri niguo waritio ni Daudi akauga muthenya ucio na ke Jesu akiaria muthenya ucio ni uyu na niguo wario na ari a ngai ario ihinda na twina ruga itu na ni maremenya nyimbo citu ni maramenya kile kitu ni maramenya uria ndirauga na ngai ahutitie goko akahutia Zimbabwe na akahutia Nigeria we kenda ko ndeto cina kuithania tuthomere riri nigetha unyite ndeto ri ndiraria ri nigetha ndigire andu matigatukanirwo uria roho mutheru okari he mundu wetagwo Johana woirwo etagwo Johana the divine tondu ndakuaga ndugu nugu tugukorwo tuhiana tutigukwa ithui aca it is gumu ni gumu sana tondu tuciaritwo na kiugo kire gitangibutha we are bound by the word of God we are not of this world kiugo kiugo tuciarite ni gitu consumite thini witu tugakua twakuire tene tondu tukwite thini wa Kristo riu tutingikua no tukomire nego na maithe maitu mure makomete ri makenete muno tondu ni hindi turekenda gukirio tondu ni matukanitio na andu aira aingi maturigiceirie mahiana taitu Ibrahimu arafu mo maraya a Jefitha twinao tukirikireria tondu ngai nigetha hingirie ngai baba hingirie kirikaniro uria riri Ibrahimu ithe witu haya tuthomere kugururio 10 muraini wa kuma 4 ngwire kaundu ndikirire na riria ngwa icio mugwanja ciagambire na saimo tuthomere kuma muraini wajie muraini wake 4 jamuraini 3 kana waji wa mbere tuke nginya ina uthome tuite gutaura gukutaura wa 4 na 5 na 3 na mugwanja ningi gicoka ngiona muraika ungi wari na hinya muno agaikuruka aimite iguru no orokire ira no orokire okay ucio ni arokire ira dina mbere nake ehumbite itu taguo ucio ni arokire ni riri wa ngai okay na iguru ria mutwe wake hari na mukungambura na mukungambura ucio ri wigite-ini kia ngai ungithoma Revelation ino ri Johana akionanio nirio gite kia ngai akiona kihiana ihiga reiru hau ni ndiri gutaurira no kiarigiceirio ni mukungambura na ciumbe nyeire muoyo na nyamu ina kiongo kihiana muruthi na niguo riu muraika uyu arokire kwindiru na muruthi uyu naguo uthio wake wahanaga tariwa na maguru make rithi uria tugukorwo naguo maguru maitu ni gospel mahanaga ta ituge cia mwaki bas ni gospel ni injiri no riu ciugo cindiraria ri aria maracigua nginya uria wikarite kuria ungimuria ri muraigua kuhia kimako kiu nikuo kuhia tondu thogu ni enjia kumwita no anyita ni uhoro uyu Biblia ugatiri kurathimwo ni maguru maria maumite kirima iguru makirehe uhoro uria mwega niguo nake anyitite na guoko gwake gafuku kanini muraika uyu ri he kafuku anyitite riu ni ngugutariria wega piu na ndu mekuiguka maitho rimwe ngithe ndigwite ndu nginya nyamu secondary marauga I am my opener that is my work I have come to open the sons of God their eyes na ndukamake dini rothomaga tige na ina dini itikumuteithia na mutigũteithio ni thirikari riu muguteithio ni thirikari ya iguru tondu Jesu ni okite muraika ucio arokire na uria Jesu okite no thamaki wake wi ciande-ini ciake na nigukuonia saimo nona keke gwite ha ni cai wa macani maria munyuaga jensi marauga tiriri macani maituri matwaragwo America makahe vario tugacokerio tukagora marauga matigacoke gutwarwo tumahe vario uguo ni kuga ni uthamaki wa ngai andu aya ni mekugiria macani maya mathie turi mathondekagira guku cai uyu ingigwikirwo came nduri waigua cai toyo tondu thondekagwo ni andu a ngai nigetha riri utongocoke kanitha-ini na no ngugwikirira cai uyu no came wiri andu tiriri kana uri wanyua uyu ni Revelation imwe ciria ngai ahete cioria andu matige kuga gutire mawira cokerera ngai wanyu muone mawira maria mugukorwo namo muguthondeka indo nginya thirikari ni cai wa biu na kakombe gaka ndirarehirwo ni mware wa ithe witu kuma kuria Canada witagwo Irene tajira cai ucio uri waigua kindu ta kiu unjire ti kindu ndoka kugathiriria tajira ndiragathirio thamaki iyo niyo knowledge na nikio ngai arauga tiriri indo citu tia guthi kuigaga gogona gitwariririe ni cia kuhia thini nikio ri waiguaga ndigite indo cia thini tondu uguo niguo kanitha wanjirie na niguo kurikiriria ithuĩ tuguteithia nginya thirikari twokira no twaga gukira nitukuhinyiririo muno haya thina mbere haya nake anyitite na guoko gwake kafuku kanini
gagi kunjo kari kanini muno kari kahingionwo tondu ariri niko kaka ndiramwira kahinditwo maundu maya tondu ni maga generation kanini ka generation karirio ni Jesu akaririe thiini wa Yahudi akimera tiriri ni wendi wa kumuhe uthamaki kakundi gaka kanini gakundi kau niko hindi gaka niko gaka ri kanini gagi kunjo kari kahingure gari gagi kunja ni ka Bible kangere kenjugi uguo kari kahingure gokire kahingure haria guthoma akinyithitie kuguru gwake kwa urio iria-ini akinyithitie kuguru gwake kwa urio iria-ini na kuo motho ukinyithitie thi nyumu uguo niguo arekire ira riu ni division ya andu aria maumite maciaritwo ni Ngai ni mekuma ndini na gutari mundu merite ni manoga na mekuno ona mapasta angi megucokia nguo cia bishofu angi cia mapasta tondu ni metwo ni ithe wao tondu ni ng'ondu cia uthamaki moke matungatire Ngai in the right way maume Babyloni na mai mauri ungithoma Revelation ino ri ni yonekire mutumia waikarire mai maingi ni ndini ni ndi arokire gutunywa ciana cia Ngai na muriko cio arokire ira uramenya naki akirigiri wako nduthome Akorintho 1 kiugite tiriri ni Ngai utwitite ngwatanio-ini yake na murio why yesterday niki kirekekire ira ni muraiko cio rakinyire na riu nginya andu aria mararia horo wa Ngai ri mekwaria na njira ndiraria nao ona mekurigo maraniruta ku ndeto ici tondu ndiciandike ndirici haha muraiko no urokire nacio tondu ni cia kanitha tathoma wigue nigetha umenye niki ndirauga akiguthuka na mugambo munene muraiko cio akiguthuka akinyithia mai na maguru thi tondu thiri nikuo turi nikuo Ngai augire tiriri kuria thi nyumu ni ngaita roho wakwa na miti ya mutito ni kamera ni ithui nduriri ni ithui twari andu ananja ni ithui ruciaro rwa Ibrahimu twetwo riu tucoke mugunda-ini muruthi ukirarama hindi iria aguthukire ta muruthi ukirarama migambo ya ngwa araguthukire ikigamba aguthukari migambo ya gamba mugwanja riu ni mukuigua andu marokira makiaragia ndeto ta ici tondu ni mugambo ni irathathukire ira na riria ngwa icio mugwanja ciagambire ndari hakuhi kwandika no ngeigua mugambo kuma iguru ukiuga atiri tiga mohoro macio mario ni ngwa icio mugwanja ri maige mari hitho maundu macio maririo kamandike maundu macio ri maritio tene no hindi ya Johana akiro ndukandike muraiko cio tondu ndaga kwandika na ndaga kumaria akiro ndukandike kande maria Danieli ahithirwo maundu macio ri bado muraiko cio kihithwo makihithwo a Paulo makihithwo a Peter makihithwo kiria maroka mahithitwo kanitha ni hindi magurio ario matikandikwo niki tondu makario ni muhiki wa Kristo na ni ithui makandikwo ngoro-ini citu tondu Ngai ni aritie na munabii Ezekieli akiuga maundu maya ngandika ngoro-ini ciao no na muthuri ucio arari ha ungimunengera ndeto ino athikiririe ri ona ni mbuma ngeja kuga mangeja kunjetha tondu ni agwito no icio ni atiriri matiramenya ona waru ingi maundu maria makoretwo makiaria ni moe niki marauga no andu marona ta aria guruki tondu wa kuhithwo ni ndini tathi na mbere nake muraika ucio ndonete arugamite iria-ini na akarugama thi nyumu agitamburukia guoko gwake kwa urio na iguru nake akihita na uria iguru muno muoyo nginya tene akiuga tene owe uria wombire iguru na indo ongerera hinya wa mugambo uria wombire indo ciothe iria iri kuo na kiumba thi na indo ciothe no igwa heta nau na ucio ri ucio ugite gutikanehetwo na ritwa riake uyu murika ni atikirio ona kiumba na rehitire ira no no re mwega Biblia Kenya na nikutire mwega Biblia mukenegera ruhio kiria uguo niguo arekire ira arehitire na ritwa ria Ngai uria wombire iguru ciothe arauga atia hatire na ihinda ringi ria gweterera andu a Ngai ciana cia baba gutire na ihinda ringi ria gweterera ihinda ritu ni ria thira thi ukirai twanjie rugendo rwa gucoka gwitu no matuku-ini maria muraika wa mugwanja agakorwo akirie kuhuha karumbeta nake ri atiri nukoretwo ngikura karumbeta ndaka kuhuo ucio muraika ungi aratigire ri no wa mwisho no kuhue kuhumba karumbeta gake ka Ngai ati tathi na mbere gake ri hitho ya Ngai nika hingio
o ta uria erire anabii aria ndungata ciake atiriri hitho ya Ngai uya tigiriirie hanini ahue karumbeta producers yakwa ri riu nginya ni maranyita niki ndirauga gutiri mundu wa uthamaki utaranyita ono uria no ngwe muno ono uria kionje muno tondu njira eno ni yagitwari gutiri mundu ukuhitia tathikiriria atigitie hanini ahuhe ri niki guguthie hitho ya Ngai ni kagurio hitho eriku hitho eno ni twandikirwo ni tuthi thiini wa Efeso mione Efeso na hitho eno ri ngukuonia maita meri ni ukwendekera ndekeria hau reke ndiki uhoro nigetha ngoka na riri tutikwamba guthie Efeso tukwamba guthie riri Thessalonike 4 muraini wa 15 Thessalonike wa mbere 4 githiri mutiregwa kikeno kiranjia kumuingira tondu ni gya kwa baba wanyu na gutire andu megukorwo na gikeno ta ithui muhari wa unyite tiriri ndagutigirira riri akirie kuhuha hitho ya Ngai ni kagurio nikio Paulo augire tutigakorwo nduma-ini muthenya ucio ndugatukorerera ta ndu me nduma-ini aca Jesu akiuga ati gutire mundu uiri kwi araika moi riu tondu ni mokite na ndoyo riu uria tuwiri ni ati ithuiri twina roho wa ma na ni wikaraga thiini witu na gutire mundu menyaga undu uria egwika tiga roho wa uria wi thiini wake na roho ucio niguo twina guo uria wi Ngai uria wakuga ni kuendero ya kanitha na no kinyere kanitha no andu thi matiraigua ni kindirauga kuri andu athiri na andu adini aria marumitie dini muno ri ici ni ngano cia marimu ndeto ici cihia na ngini ni kurio no ciana cia thamaki ni kindu gitoero ni irio cia bata muno cia guthikiriria ringi na ringi na to ici heingi ngumuguuriria tondu ni hitho riu ya Ngai ndiramwira nigetha ni ndigatagati-ini ka muraika uyu urokire na muraika uyu urahua karumbeta nigetha ndimuguriria na andu angi toni hitho cia Ngai nigetha karumbeta kahuhwo mutikarigwo twathiku na twakahuhwo ri dini cimurona cigiakwo na maundu macio megwakwo ri andu aria megutigwo matari thiini wa mwathani ri thini kugia na thiruo runene muno nginya manjie kuragwo tondu ithuĩ tugukorwo na thayo andu aya thi magietha gikeno kiao riu magoka magakuria tiriri weri ni uyu ubura uhoro wa Jesu mukane tigwira ukeragwo kane ni ugerie kuga ritwa ria Jesu mone kana mekuhona ruo uria mena ruo ni uria mekuonera mpinga Kristo tondu kuruma Ngai na mumarakara ma Ngai makorwo magwite thi tondu mpinga Kristo no kinya heo miaka 3 na nuthu iria tuguthie iruga-ini ria gaturume shaitani ahinguriro arume Ngai na ciugo ciothe cia thi na ithuĩ twi iruga-ini tondu gukena revelation ikauga ri ni aria metitwo iruga-ini ria gaturume ndi umwe wao amukira ikandi riu ciana cia baba this is the time of your ni hinde ria kunyuria ku invite iruga-ini ria gaturume ta thoma Thessalonike wa mbere 4 muraini wa 15 nguonie hitho yo kuringana na kiugo kia mwathani we mwene twanjiriri tuthome na ihenya nguka gutagura muraini wa 15 tondu wa matha no riri ariũ na ari aithe witũ tutikwenda muikarage mutoi uhoro wa andu aria makomete kana muigue kieha ta andu aria angi matari na kirigiriro ithuĩ tutiagirwo ni kuigua kieha ringi thie na mbere nitwitikitie ati Jesu ni akuire na akiriuka na ni undu ucio nitwitikitie ati Ngai ni akarehaniria Jesu hamwe na andu aria ni amutha mari thiini wa meguka nao nigetha tuthi ruga-ini ni tuthi na mbere kuringana na kiugo kia mwathani we mwene Paulo ekite uguo guku ahunjagiria andu matigukua agicenjerio message ni roho mutheru akiroti kumera uguo tondu andu no kinyange mathika buri no kwi angi maroka mategukoma na Jesu ni augite atiriri kwe munywe mwatagacama gikuo tondu roho wa Jesu nduri mihaka riu au uguo twaciarirwo kwe andu maciaritwo tutegucama gikuo ni kugarurwo tukugarurwo miri akiuga atiriri kuringana na kiugo riu Paulo agithi kumera tigai kurira ni tondu acio makomete na mutige kumakiona kuria kihaneo acio ni mwathani ni agokaniria hamwe nao tondu ni tuburi ni tukuhinguka tugithie tondu no kinya mathiruga-ini niguo gukuhanika toria kwahanekire Jesu ariuka tuburi uria twahingukire kuringana na kiugo kia mwathani we mwene tukumwira ati ithuĩ aria tuli muoyo thikiriria ha hena thiri hithe na thiri no ndira munyite tondu murero atiriri ni muraika uria wina haria thiini wa Revelation 10 ati hindi ria ahumburire akironda kandike ri muraika uria wakuhuha karumbeta atanahuha ri thiri ya Ngai ikigurio niyo no thiri ndirenda kumwira na mwamenyita ciana cia Ngai mugukorwo na gikeno tondu mutiri akura ugai amen haya kuringana na kiugo kia mwathani Paulo athi kuhoya ri niki kiratuma andu makue ri Jesu amwire tiga kumaka reke makome thiu mere andu aya atiriri umere undu uyu ati kuringa riu tuthomere uria Paulo atumirwo amere uri unabii wao utukinyirire watiriri
wa andu aria magakorwo mari muoyo na meiguite uno niguo hithitwo tondu gukorwo twi muoyo ti nyama ici ti kuona andu magithi guku thi ni gukorwo twi vigilant awake in the Lord. Tathoma hau no thome na Gikuyu, them that are alive and remaining. Paulo akiandika arandika na roho tondu roho kire kurehe muoyo na nikio araria thiini wa Roma akauga atiriri walk in the newness of life. Nikio arauga atiriri agikorwo thiini wa Romans 8:26 agikorwo roho uria wariukirie Kristo anga 26 Romans 8:26 kana 11 agikorwo roho uria wariukirie Jesu Kristo wikaraga thiini wa nyuri ni 11 roho o ucio ni ukariukia miri yanyu. Roho uria wariukirie Kristo roho ucio wariukirie Kristo ri watumire kanitha ukorwo wi muoyo. Riu ti andu othe tetu ni urona mundu agithi thoko kana agithi nduka ni aria me arrive tanie in God aria me arrive ni maranjigua tondu maraigua uyu niguo mugambo wakwao arisi gushu maigua ndeto ici kwi andu mena ruri ruru maigua ndeto ici no kinya mokire angi mona me ndume-ini angi ona me irabu maigua ndeto ici no kinya mokire niguo mocoke kuri baba wao na megucoka na gikeno na kanitha omothe ni gukorwo wi munene muno thina mbere kuringana na kiugo kia mwathani we mwene tukumira ati ithui aria turi muoyo no igwe Jesu ni amera ndio mere tiriri kuringana na kiugo giakwa ni mwene ri inyui aria muri muoyo ithui aria turi muoyo aria tutigitwo nginya riria agacoka aria twatigirwo tondu Jesu ni athire ri ithui twatigirwo na muoyo ucio wa Ngai ri nikio ngwira twina muoyo wa Ngai guku ithui twina muoyo ndarari uhoro wa muoyo wa nyama ndarari uhoro wa muoyo uria uthiraga muoyo ithui twina muoyo ithui twina muoyo ithui twamukite muoyo ithui twitikitie ithui twasava ithui twingiririo suffering nigetha tuthina riri uyu uri ithui twina muoyo tutikuhita aya makomete tutikuhita akanoni harauga atiriri gicaru wa munyambo tutikumahita kuringana na kiugo kia mwathani we mwene okora komire thiini wa mwathani tukumira ati ithui aria turi muoyo aria tutigitwo nginya aria nginya riria agacoka tutigatongoria aria marikitie gukora tutikumahita ino thii na mbere thutha wa uguo ithui aria tugakorwo turi muoyo itanie na tutigaire ithui tondu niti aingi ni makuite na moragitwo ni ndini nitukuoyanirio riu nitukuoyanirio hamwe nayo tutwarwo matu-ini niguo tugacemanie na mwathani. Hallelujah, hallelujah, na ni undu ucio hallelujah tugaturania na mwathani nginya tene. Hallelujah, ni undu ucio umanagiririai mundu na uria ungi na ciugo icio ni cia kumaniriria ni guthi turathi niguo no nyita haya tuthie Efeso riu nigetha nguonie hitho ya Ngai ni iriku ikiguurio neno ni riuka gukuguriria andu othe mamenyite ni tuthie Efeso turikie ndirenda ututhomere Efeso na ndirenda na riu ha ndirathoma na ihenya ndikie Efeso 5 kuma muraini wa 32 na 33 ino githe tuigure hitho ya Ngai ni rio kaguurio tondu hitho ya Ngai ni kanitha na hithitwo thiini wa kanitha hitho ya Ngai ri ni kanitha ni ngucokera hitho ya Ngai ri ni kanitha hitho ya Ngai ri ni kanitha na ni twandikirwo horo ucio thiini wa Efeso ikiuga tiriri ati Ngai ni ahithite hinya wake riri wake thiini wa kanitha tathoma haha uyu ni uhoro wa hitho nene na wa bata muno undu uyu ri waritio Efeso yothe wa muthuri na mutumia ri ni kuhingicwo muhingica gumukirwo atiriri ati Ngai aragia uhoro wa mutumia waku we na nyina wa maina aragia uhoro wa kanitha no ndu uyu ni hitho no hithito iraguuririo muraika uyu okari nire mukwenja kuhinguka maitho mumenye tondu ithu ni ciana cia mwico cia roho nigetha mumenye nikiaugaga na ciamenya nginya iria cindini ni rokora cikura tondu citurite cinyitirirwo ni muthamaki utari wacio cinyitirirwo ni muthamaki wa Babyloni cire ukombo-ini no nyita karo muhaura ni nyite akagwa ati tutikuina rwimbo rwa Ngai witu turi ugeni-ini tondu twanyitirwo ni Babyloni ringi riu ni ndi tukuina rwimbo rwa Ngai witu tondu turaumire muraika ucio akinya no anyita tathikiriria riu gutire ndini igutwatha tutigwathwo ni mundu ungi tutigwathwo ni thirikari cia thi ni gukurema tugwathwo ni Ngai mwenyewe akiuga tiri ndeto ici ri nigetha ikunuke hari we wega ri na cinyite wega ri ciaritio andu methomere Efeso no nyendio manjiririe muraini wa 30 tondu turi ciega cia mwiri wake turi ciega cia mwiri wa mwathani riu koguo ri aria tugukorwo tukiruta wira ti ithui maundu maria tugukorwo tugika ti ithui ni Kristo tondu ni kiiga giake riu gigukorwo gigithi niguo giki nikio gitumaga mundu murume atige ithe na nyina mundu murume atige ithe na nyina
na nyitane na mutumia wake nao eri magatuika mwiri umwe. Uyu uhoro wa hitho uyu ni uhoro wa hitho nene na ni wa bata muno. Na ngiuga uguo ni uhoro wa Kristo na kanitha ndiragia. Thikiriria Kristo ru ni egutiga ithe. Oke kwimuka. Niguo. Ni hindi Kristo arahikania. Neno ni hitho no muraika uyu atangirokite mutingimenya. Na riu ngithoma thiini wa Efeso 5 yothe na re meguthoma manjire kana ni mami understand tondu ukite gutaurirwo haha hitho eno nigetha karumbeta gakihuo gukoro kimenya ungia kumenya hitho eno ri njuria waga kumenya umenye ndu wa gwitu tondu ngigwa language eno undu uyu ni hitho uyu ni uhoro wa hitho nene no aririkana Efeso haria tuthomire kuguurerio yugire muraika ucio akinyari gatagati ka muraika akihuga karumbeta tuthiruga-ini ri hitho ya Ngai ni kagurio hitho yake ya muhikania na muhiki na nä erirwo ndakandike ndeto iria tondu citikario tondu cingimenyeka nä athamaki no macihithe na rä u kanitha o gä thiä rä ndeto ici citinyandike cikindike nä må igua gä kå yå gä kiuga atä rä rä atä kä rä ra gä a gä kå yå gä tiandäkagwo andå acio nä moä nä kä maugaga nä moä na mangä tä kä ra gå twä ra tondå rä u nä ndä mekumwo gä kå yå kä anyu nä må gå kä understand wega tondå gä kå yå harä a kiumä te na ngeri å yå rä andå matikahå re tondu no kinya ukorwo wina ruciaro rwa haria umite na ithuĩ tũ ruciaro-inĩ rwa ciana cia Ibrahimu na ciana cia Ibrahimu ciokire cigĩtigana ũguo na nikio thaa ici ũngĩthi gĩkũyũ-inĩ kũrĩa athuri a gĩkũyũ hena kĩndũ mareta gĩtuĩka na gĩtuĩka gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Maina na Mwangi ndwĩkana nĩ Maina kana nĩ Mwangi wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo thamaki nĩ mamũnengere rĩu nĩ marauga kwĩna ituĩka rĩu nĩ manengerana na meke na ihenya na ndari ũguo ndĩ mũnabii wa Ngai marauga no nginya ona muthuri uria ni aranjirira no nginya gwiko ituika bas undu ucio ri riu ni ithuo Mwangi ni tunengerwo thamaki na turanengerwo ni ruriri rwitu rwathurirwo ni Ngai tene na mutikaruire ni njirigite kumwira atiriri reke ndiga uthi mwena ucio ni tondu wa ndurika tondu nduheaga ngurwe ruru Jesu ni atukanirie cititagirwo ruru na reke njaririe ciana cia baba haha tutigwita ruru agocwo mwathani no riri o mundu ni endage mutumia wake o ta uria endete we mwene nake mutumia ni aheaye muthuri wake gitio thikiriria angikorwo ni hindi gukorwo na ndigano ni hinda riri angikorwo hindi andu megukenerera kihiko ni hinda riri tondu gikeno gia kihiko kumbo ri tuguki experience turi ciana nario camoria Jesu akuigua kihikia kanithari we mutumia-ini waku sexuality ya mutumia waku na ya mundurume thaa ici ri na igucenjia mutikunywa dawa ringi because that ni ukukorwo ukimenya wendo ri gukorwo na athuri na atumia ao ri ona ri mahikitie ri kana tatu ri it is great no aria mahikitie magugu ciana citari cio thamaki no megutigana life span ya marriage ri ni guthira nigetha marriage ya rirwe ingire tondu marriage ya muku na nyina wa Maina ri ni muhano wa Kristo na kanitha ndeto yothe wariirio hau ri ni uria mutumia witagwo kanitha agirirwo ni gwathikira Kristo hindi no na atekumukararia ndagateo ni mwanyita nikio wandikirwo Efeso neno ni thiri iturite hithitwo iranjirie kuguika ira muraika ucio akinya mai na akinya thi na kabuku kau arerwo ndakandike tondu arugamite gatagati-ini ka muraika uria urathara andu na uria kuhuhira andu uria megukorwo matharwo karumbeta wega ni atia ingira ithiini wa Kristo tondu ngumwira uguo toria Nuhu erire andu ingira ithiini wa thabina tigai bara ici mwena cio thirikari cia thi ni ngaruru kuna ni iramenya no mundu president uria uretwo Trump ta muyuri aretwo Trump niki na Trump ni karumbeta thi ni mucoreirwo kila kitu ciana citu cia Ngai ni coreirwo kila kitu no cietire guikara nduma-ini na ni gutigwo na Ngai ena ihenya riria ritari rioneka na ni ndarikia kwaria tugacemania muthenya ucio ngikuonia bendera ciothe na ngikuonia Europe igetha nginya Kenya na kuria tunyitanite na kimuregwa kukianjia bara cia ndini ekitohoe. I'm so scared. Don't be scared. This is the truth. This is the truth. The reality. It is the for the sons. Na ndera ahujia Samisa Mweri ahujia todume uthamaki-ini uyu Wairimu Nelson Bishop Harrison ona aria murona magwite na mutikarumane ciana cio thamaki na kwanja gikuyu mutige kurumana tondu gikuyu ni muthurito ni Ngai na njira nene muno mweherie tunua twakwaria uru mweherie tunua tondu thamaki wi thiini wanyu riu ciugo cianyu no ciumbe
na ciari ingi nginya andu aingi ni marotete makero muturasha magikuo andu ore me America ni maramenya ndeto ici andu ore me ciana citu iria cinja ya bururi na ndeto ino ni yamenyeka ni mukuona ore gukwanjia guthi na riri ni turicemanagia no tutiricemanagia twi kanitha fulani turicemanagia twi ario na ari a mwathani na gatagati-ini kau ri ni tugukorwo na idea nyingi muno tondu utonga witu ri turi nyitaga nona uri ithira murikaga ni gugukira andu megonje gutongoria andu uguo ni maundu maya ndiraria ni urathi uri gwikika tha ici Simon ugokira nondo wanjia supermarket yaku ithuothe turiguraga hau na mbeca icio ugacoka ugacokia kanitha maundu macio ni njirito muno ni Ruco ndugite uguo Ruco ri maundu maria mothe maingi waria haha ri na ndikwendaga gucomment uguo ri no ni ndimaiguite muno akiuga uguo Ruco haria arorira hanini ri ni watho ndarahota ku understand watho wa mutha na watho ru wa muraika uyu woka wahakania kanitha akinya mai na akinya thi nyumu ahakania kanitha na thi na ndore mareka maundu ma kurehe mpinga Kristo atigia andu aya nigetha mahote kuigwa karumbeta nigetha mahote kuigwa the last trumpet tondu Trump na Trump ri uyu murona ri athuritwo ni ngai tene na no kinya ngira acokire nigetha ukiahingurire muraika uria arahingurirwo aya for real yes this is I am not enticing people by the way gucoka aracokire yes I am not enticing people undu uyu wari wikike hindi ya covid ukirema kanitha ukihoya muno rita ria mbere cia ariu a ngai gucemania thiini wa internet imwe kwari hindi ya covid na muthimu gugu na kwacemanirio kurugamite mwario umwe wa ithe witu witagwo Pastor Chris Oyakrome andu milioni 3.5 billion 3.5 billion makisemania internet-ini yake maigua uria ngai arenda kanitha ta thimwandike Pastor Chris gathering of covid muone ni 3.5 billion ariu aithe witu twacemanirie hau no angi matiui tondu maciaritwo ni ndini na twaciarirwo hau ri hindi twacemanirie ndi ya covid yari ciari ciana ingi iria cigukira kumenyithia aria maturaga ndini-ini na njira huru na ni ithui uria wina matu na riu maundu maya mothe urega kwaria ndingiramaririe muraika ucio atokite tondu matirari nani na ni eritwo ndakandike koguo hatiri handu marandikitwo na aerwo guo ri tondu ni thiri nene ya ngai na muhiki wa murio Jesu Kristo tigai kutinde mugite horo wa state house kurako kanitha president wanyu muhoerei gwai nduine tondu ngai nabangite bururi uyu gitigakorwo gituro kia shaitani gitigokire muno bururi wanyu reke ndimwire kiugo kia mwisho mwaga kuigua mwaga guthikiriria ni mugutangika muno na ni muguthina muno ni mukugia na ruo runene nginya muragie niki ngiuga ciugo ici ni mukuigua nyimbo cigukira cirari horo wa ngai wanyu ni ndionanite na kigutha ni mukuigua rwimbo ruria kuina mugathikiriria rwimbo ruu wega tondu mwiroho-ini ni mukaruigua uria ngai arauga na niki areka na niki arawoni na kigutha no ekuina ithe witu ritwa-ini ria Jesu ni ndakinyia horo waku kuri andu aku ndeto yo reke kinyere ariu na ari a baba rucio nitugacemania mucemanio Mark Hotel na mucemanio ngai ni ugakorwo wi munene ni tondu niho tugakuhoera na tukihoya mwathani ni twagucokeria ngatho tondu hinya waku ni ugakorwo wi muingi no hoti tutari twaigua na riri waku ni ndahoera andu aria magoka ni magakuo hoti waku na njira ingi tondu no kamahinguraria meciria toria wekire hindi ria wariuka ni wakorire na andu na matiahota ku understand maandiko uria wekire ni kumahingurania wa mahinguranirie meciria maki understand ciugo ciaku ndahoera gikuyu gitu ndahoera nduriri iria ingi mwathani mahingukane na tondu o thiini wa ndu uratheka na tondu thiini wa thi ugika undu kwi ruriri uthuraga ni uthurite ruriri ruru na njira nene maguta maku reke moneke iguru riao hinya waku reke woneke iguru riao ndahoya baba ciama cianjie kuringwo na ritwa ria Jesu owe mbeu ya Ibrahimu ni tondu twi mbeu ya Ibrahimu ciama ici kiringwo ngai ni kionereria gia gucoka gwaku ni twagucokeria ngatho tondu ithuĩ tutiri anduma-ini turi otheri-ini na ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera ng'ondu ciaku iria itangitikira kurumirira muriithi ungi no cietikirire kurumirira mugambo waku ciite kuria guothe ire thiini wa thi iria ciigua githungu ciigue iria ciigua githweri ciigue
na iria cigua language cia gicigue na iria cigua gikuyu cigue na ni kwaritwo ria mwathani Jesu Ngai ni ndahoera andu aya tondu andu ni maraigua kurira andu ni maraigua gucemania marire na ta rucio tugicemania tukarira na kigi tondu wa kira kiraciarwo ni tondu ni ukwambararia kanitha waku ariguo kirima giaku na nigetha uhingie ciugo iria waritie na munabii muna ati nakio kirima giaku nikio gikagia no kuri andu aku ni megukurwo riu ni mekuma urimu-ini maingire makenerere Ngai wao airitu itu ni mekuina nyimbo cia rugoci anake itu ni mekuina nyimbo cia rugoci andu ni mekumenya ma nayo me maruti ukombo-ini na ni kwaritwo ria Jesu ni ndahoya na ni ndetikia amen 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 na ndahoya na niguo kuri ndarikia ni ukumahe namba ya thimu ambassador na ukimatariria horo wa rucio mundu ukenda guka na gwiciria mundu akikenda gukuona muno ni thimu angihuthira thank you ndiikana no wanyita umuthe ndineta ndo kuhonoka ni ndanyita tondu he andu aria ngwaragiria no mundu ngienda kuhonoka ngigwo ndoto ici no honoke kuhonoka gwitu kuingira guku ti muhonokere ura muhonokaga ni kuhonokagwo na kiugo na ndituhetwo kiugo gia kuingira murango itu ni tuneto na murango itu ugaga atiriri wi andikitwo thini wa Roma ungitikia na ngoro yaku witikia atia ati Ngai ni ariukirie Jesu kuma kuri aria makwite witikia uguo we no watuo muthingu ni Ngai no watuika right standing ni Ngai ungicoka umbure na kanwa gaku umbure atia ati Jesu niwe mwathani we no wahonoka riu cokera thutha kuga mwathani Jesu ni ndagwitikia na ni ndetikia ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makwite na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndahonoka na ni ndatuika muthingu na ni ndaumbura na kanwa gakwa ati Jesu we mwathani ndahonoka ritwa-ini ria Jesu ni twahoya na ni ndetikia ugai amen namba yakwa ya thimu ngenda kunyona ni 0722 33 75 32 githomo kiu tugakorwo ni kiario na ari a Ngai ni kienywe ciana cia Ngai ni ngwenda tuteithanie tondu ni turihaga instruments ni turihaga horo ina goro muno kwanje turathire make hotero irongererwo twathia ongererwo ri roho mutheru akinjerire ndukamake ni nywe mwagia price ndakurutire tirire shaita ndikana ndarutika na mundu ungi ithu twagire thogora witu kugurwo shaitani niwe waheire Ngai tondu kwagire fedha ukiaga fedha tondu ni wawacinyitite tunyite Adamu wa mbere ico ndikwira hindi ingi ngukiaga thogora tungigurwo naguo agitio thogora wake shaitani ndeciragia Jesu no atukwire agitukwira tondu gutiari thogora ungi riu ni tondu wa thogora ucio twagurirwo naguo ri angikorwo no igwa ndetono no nyende kurugama nani namba yo 0722 33 75 32 tafadhali no undeithiririe kuriha horo na kwenda gwaku tigo gufosi kuringana na uria we uraigwa Kristo agikwariria na kuringana na wewe othamaki uyu ni turakira muthuri ni tondu tuteithagia andu aria athini tondu guo niguo kanitha wa njina niguo kurikiriria ritariri tia kurehe mbeca cirio ni mundu umwe ti cia nabia maheni ti cia mahoya maku okorwo matikinyaga nduri wa guku tondu guku turahoya na ritwa ria Jesu tuiguitwo no anyita haya tathikiriria ngwire na mbere tuhuthagira ni pay bill na ni 411 ngwicira producer itu ni gutwandikira hau 411 57 49 ni tuheaga aciari aria mena dementia Pampers ni tumaheaga irio na ni turathi Murang'a na Murang'a turathi tondu he muthuri turakira na muthuri turamwakira tondu nginya ndari kioro muthuri turamwakira ndari ki ni twanjitie project ingi ya kwa kira aciari tondu mathi kioro Simon matirahota guikara thi ni tondu wa maru magiukira magacaya muciari akakorwo ndararia na tondu tutirenda makue ni turenda mahote kuona uria Ngai areka na ciana ciao ri ni ndamuhoya thini wa pay bill ya 411 57 49 tafadhali tuma kindu gia gutwarira aciari acio nigetha Ngai atuhete kirikaniro ithuĩ na nĩ atuhete rĩathani rĩa rehirwo New Testament nigetha matuko maitu maingĩhe na twĩonere wega gũkũ thĩ ũkũrehwo wega-inĩ ũyũ wa Ngai direct tondu nĩ wanjia gwĩka ũrĩa Ngai arauga na watũma thĩinĩ wa pay bill-inĩ ĩyo rĩ he message gũgũcokerera tafadhali uthome message iyo tondu ni yaku na we ugwatini ungithoma message iyo wire Ngai ni njikite o tondu ndi wothamaki waku ugatini ucio no gukweherera tondu ru tukugaba no ni kiugo kia Ngai reke ndi muhoere ringi namba yakwa ni ndamera namba yakwa ni 0722 33 75 32 ungienda guthi kiria itagwa atia YouTube-ini yakwa tondu mundu no arigwo ndaumana nako niguo aende kuigwa maundu maria ngoretwo ngiaria YouTube yakwa njitagwo Ambassador Kim thie hau uthikiririe maundu maria njaragia maria mumite kanwa-ini ka baba Ngai amurathime ndimwendete na wendo utangithira na mwiharirie ituthiruga ria gaturume I love you with a great love I feel my love bubbling no iniki ithuĩ
he kindu gitoki Jesuga wendo wake ukeri wokire na roho na wandikitwo Romans 5:5 ati Ngai ni atumite wendo wake thiini wa maroho maitu na roho mutheru riu kwendana ni automatic tutingihota kuremwo ni kwendana it is automatic tatigaone ciana uria cigucokanire cia baba mekuhia na kirima kinene muno. Amen. Thank you so much. God bless you. Kim. Amen. God bless you so much. Na gwiciria by next week nituguthie na mbere na discussion hiyo. Ni ngakuruta riu horo wa barathi iria inya. Yes. Na ciuria iria andu makuria no tugacokia. God bless you. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Njoke nguririkanie we muciari wi hau, we muyuthi wi hau, we wi hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu uria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona ndiagatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kwiyandika na ni undu wa undu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndrai na students aria ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno asanti nona hare wambiriria ni hau uguo wambiriria haha na mwana ungi nona ni mukawa uria turatwiraga andu turatumeraga mukawa niguo uyu na ni mukawa munene muno wakiona naginya weketwo rugiri wa thitima so this is a very serious investment actually andu aya ri akire mbeca makore na maitho kwanza riu andu aya me haha kwanza we direct opposite yes na ngwire haha tigarite cia ithathatu tu just 6 of them na title deed nicio tukonagia twi wabici icio kunyitite na producer ngũcia ni agicionania na tuge ati title icio title cia mugondo wothe ni rikitie kumwa na toro uguo ngwire ati broti cithatu citigarite ri guti cingi tukomongerera tumeto title ni cirumire aca tukomera aikomone hetukune mweke ucio kanda ina mbeca hindi iyo ri tugo tukimonderia 399,000 peke yake for the last 6 plots that are remaining tumwira ati tukumonderia na 399,000 kuri muhuri wa cash yes installment inclusive of title deed installment 3 months for 50 6 months 499 yes riu haha nginya mundu uyu kana nginya hingurirwo gate these are karia gukomena bahati tigoka wingira gate uguo aca nakana bacio tucikirite mugondo wa Golden Dream wothe na muirige ni wikite ati rukuda tugira thiini ni tuko tukiona maundu maria meguku thiini maria makoretwo magithii na mbere wone uria andu macenjetie guku thiini nigetha mundu one araigithia kuria marimite nona kungi nona neighbors nona mukawa hindu twamaragia tukamera kindu kiroka nona hari hena structure nene muno iroka ni ino na Rami yes na mugondo tugite ni wiki vandini ndeke jana kuma Matu town no hutetie farafara ya Rami na tuga guku ni Machakos County mwana wa Matu and Matu is the one of the fastest growing na tu
tuma haha toko tugithii kure mwana wa Masinga Joy Gardens Masinga no yokiria Masinga level 4 hospital. Yes. Finally we are here in Joy Gardens Masinga. Yes, the latest project. Yes, yes. Na ino rajirio ni bei ni ya kukata. Bei karibu na bure. Not only the latest but it also has a very good offer. Ina offer imo kari muno na murori ni akiona ru final tu kodo goko. Nikendera saimo girigana na itanaini. Only adu na ore ne matina ithero yoko na mabete kuiriga niguo riu wagithie wega no riu ndure ungeragia ha director ri ni neighbors aria mathiurukirie handu ha uyu ni neighbor ucio ni neighbor yes neighbor mugundo wothe yes barabara igathiurukirio wothe thiurukirio neighbors na to riu ginya to neighbor ginya aigithia niguo wirora maundu maria mambiririe kundu guku amatina ithero na niku ratinangio uguo director igana na 99 brought ya 50 by 100 inclusive of title deed gutiri singi egi ona emwe no maita maingi andu marigagwo atiriri mbeci wona twaruta ri kana kiuri kiria muigithia yuragia atiriri ndi ngumenya ati kana ndi na madaruta ngirigana na 99 ndikuriha mbeca ingi nikio turi haha twira Saimo nita director tugutuma tumanire tugithio twirehe because information ino gutiri mundu ungihota kumiujuga niguo ya gukome contaminate niguo contamination tumeka hindi ya science congress riu information iyo ni kuga atiriri ngirigana ria 99 ri ni true niguo offer no tia ihinda irihu ni offer ya kajuge andu a mbere mirongo 3 30 people. The first 30 people. Niguo. Nisio tuko tukihana offer no. Ya 199,000. Kogo no very soon tuko tukicoka horo 250,000. Okay. Na installment 20.